nä rå-cinä rwega må thenya wa å må thä kanyita ndakĩnyitogedi agenia kwa må thenya wa må thä na må thenya wa mwambä tå gakäambä ria na kiugo kä a mwathani Efeso 5:17 Efeso 5:17 ĩroiga nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Efeso 5:17 nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Na maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 kuiga no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Nĩ ciugo cia mwathani mũthenya wa mwambĩrĩria na ngakĩnyita ũgeni ũmwe wakwa nĩarĩkĩtie gũkinyia no ndagĩtanya mheshimiwa George Kauburi na ningĩ Mwaũra John Mwaũra nake akĩrwo Ũteti tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Ndio muno. Muno. Ndihoega wega bwana Ndiritu no ndĩyũmĩrĩirie no thoma ithomo rĩega mũno rĩa kũhe mũndũ mwĩhoko atĩ mawĩra maya tũrutaga onakorwo nĩ makwĩrutĩra tondũ ranjarĩ nĩ makwĩrutĩra tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkarĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio tũrutaga. Ndauga nĩ wega mũno. Karibu sana. Njuge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno gũkorwo ndĩ gũkũ Inoro ihinda rĩrĩ. Nĩ ũrona andũ aingĩ nĩ marathiĩ magĩceragĩrwo mũno Ndiritu maũndũ-inĩ nĩ ũndũ ona kuo kũrĩ ona kaheho. Jamu nayo nĩ nyingĩ no niĩ nĩ hotire gũgĩũkĩra gatene na ndakĩhũra na jamu na ndagĩkinya mbere ya andũ aingĩ. Bũrũri ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi tũrathiĩ na guoya thikũ ici tondũ ndũngĩmenya rĩrĩa kũngiumĩra andũ arĩa tũrathigari iria tũrakĩandĩkire ciretwo goons ciroka nginya ũtukũ ũmũthĩ nĩ tũkũiguĩte gwĩ kũndũ mekũigĩte nginya mahiga andũ mathiĩ makarũgamio nĩ mahiga na nĩ wakĩonire mũthenya ũngĩ mũthenya makiumĩra harĩa banga-inĩ rĩarĩte. Rĩu koguo tũrathiĩ o tũgĩtwaraga ngari o tũkĩroraga kana rĩngĩ gũkĩna gathĩna. Ũrakuja mũndũ arokĩra tene? Mũndũ arokĩra tene tondũ rĩu ndũngĩmenya rũciũ na ndũngĩmenya ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho na nĩ ngwenda gũgĩtũma ngeithi ciakwa nyingĩ kũrĩ andũ kũrĩa gwitũ Mwea na Kĩrĩnyaga as a whole. Ndĩritũ ndanakwĩra makaingĩ Mwea nĩ bũrũri ũkoretwo wĩ mũrathime mũno naguo aumire hanene. Ndanakũhe history ya Mwea. Mwea ũyũ wonaga andũ aumire hau ũrĩ waumire hanene. Mwea ũyũ wonaga tene no ng'ombe ciarĩithagio na tene wa tene ona mũcere ũyũ wonaga gũtiarĩ. Mũcere woka kuma 1958 na andũ a Mwea nĩ andũ marutaga wĩra na hinya na nĩ tũkwaria icio. Ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ marahanda angĩ nao metereire kũgĩa maĩ nĩgetha mahote kũhanda tondũ nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga rotation ya maĩ na nĩ ũndũ wĩ kĩeha atĩ maĩ nĩ makoretwo mena thĩna mũno for the last about 4 years. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Thĩna itonire rĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ na nĩ tũkũbatara twĩũrie nĩ atĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa scheme ya Mwea tondũ niĩ ndaikia maitho nĩ ta harĩ na kĩũndũ gĩũkĩte gĩa kwenda kũnina scheme ya Mwea na njĩra ya kũherithia arĩmi tondũ agĩkorwo mũrĩmi no ahande mũcere acoke age maĩ ma gũkũria mũcere ũcio kana mũcere ũcio ũkũre ũkinye kĩwango gĩa gwĩkĩrwo fertilizer atuĩke ndangĩkĩra fertilizer tondũ nĩ agire maĩ. Nĩ agire maĩ ma kũhanda mũcere nĩ wakũra no nĩ agire maĩ nĩgetha ĩkĩre fertilizer tondũ fertilizer tũtiĩkagĩra gũtarĩ maĩ no icine mũcere. Ĩtanja atĩrĩ thamu ũngĩtanyaga mũgeni wa kũingĩra haha mbura irrigation rĩ kwĩna thĩna ũtorĩa wĩ Mwea? Nĩ njĩkĩte ka research kanini na ndĩraria ũguo ndĩkĩng'ang'a-inĩ itarĩ na guoya. Increasingly kĩrĩa tũrona nĩ policy kana mĩthiĩre ya thirikari ĩkahana ta yeheretie attention yao Mwea irrigation scheme ĩgatwara tu irrigation scheme tũnini ta mbura ĩgatwara kũrĩa Nyatike kũrĩa Ahero kũu tũtiraigua mena thĩna no gũkũ Mwea tũtirona kĩndũ twĩtaga attention. Ta rĩu Ndiritu tũthiĩte ĩrĩa tũreta Ahero nino ihinda rĩa nahau gatene ta rĩu nĩ ũngĩrona maragita maingĩ mũno marahukũria mĩtaro nĩgetha Ahero nino ĩgĩũka ndĩgatuĩke ya kũfradi mĩcere-inĩ. But now warora ndũrona any attention going on.
warora nduri kaundu dissertation kana niki ndu ya mitaro ya silt mai matihotaga guthi wega ona maingi mamwe makorira no riu ria silt canals ni kuhota gukinya mai kuri migunda na maria tutarakibatara nao magagithi matekwaraha to that is where we are heading to ria turari horo wa El Nino ri turari horo wa mitaro yuke ige mai ifradi migunda igikoreria mucere utari mukuru micere yo ni atuika ya guthuka na nikio ndirauga handwa handi na kieha muno na kimako to ni njikite ka research gakwa na kumo mwaka wa 2022 increasingly thogora wa mucere ni kugoragwa ndautigire uri 85 shillings ni kugoragwa mai ihinda riakwa ndiaumire ona hindi ona imwe njiguite arimi maririte ni mai riu ni mararira ni mai despite gukorwo twina Thiva Dam iria yahuthirire bilioni 20 thirikari ikare mutu no kurikia canals tondu muoroto wa Thiva Dam yarikia guthira turikie canals iria igutwara mai and in addition to that tugie na tu dam tungi tunini twa kugudi mai tondu mai maya moka matiku kihuthika at the same time na mai ure maraingira damu tiguo ure turaruta mai damu-ini tiguo maraingira koguo na Thiva Dam ingiro ni gutwe mai ika ndingihota kurehe expansion ya mucere ora kuja one white elephant well as it is now no tumite white elephant to mitaro kana lo itie irathira gutire muremi uranyita mai akauga maya ndanyita kuma Thiva Dam okay tondu riu matikire mareka atia matikire marabiria kuingira mitaro-ini mai maria turahuthira no uria mokaga na rui rwa Thiva makaingira the old canals no canal ici njeru itire iratuika cia kuheo mai he kaundu ndio haha ndona ngirora uguo ndona ino arehire ndinoho turukege tubanguri uguo twatuika gwathi ure kurathire uguo agweta mai manyiha scheme there were unintended outcome ya university tukota tukimegweta ya rehe ndinoho cia twikaga ngane irame ni irikimena na igakuona gukanora na igagithondeka tiri gwatuika ati nacio riu gwagweta riu kwina thina wa mai na kwina ndinoho ta mukuru close to maybe gitara mathabu nyoni tari billion igire baya gutarire tondu per season tondu ni gwakinya mucere ngoragwo ndina information iria ngoragwo njikite research wa mbere ndinoho na ni ndwikia muno tondu ndinoho ikireho kuringana na uria riu njikite uthuthuria wakwa ciarehirwo mwaka wa 2021 2022 gudari ofisini wari mubunge no honge cia thirikari itikoragwo iri na obligation ati no nginya ikwire uria ireka thiini wa kaundu gothe kareko thiini wa constituency tondu ni executive arm of the government ni magithire gwika research yao with that area intention yao yari ya ndinoho igoka igaciarana igacoka igakua na ihenya ciarikia gukua igathondeka fertilizer nigetha migunda itu ikagiaga hinya from time to time good intention up to that point no matiarorire muciarano uyu wao ri wa ndinoho ici ri igukorwo ikiria ki ige watuika riu nicio iraria mucere handu ha gukua kuria mendaga ciike atia research ira mekire igituika ni yagia na kindu kiu weta unintended result kana maciaro maria utekwirigireire maciaro maria ukwirigireire ni ati ndinoho ikurehe wega thiini wa migunda na njira ya fertilizer ya kufertilize migunda no riu ciatuika cia kuria mucere athara yatuika nene ona gukira fertilizer yo currently the same university riu kiri ereka ni kugaria gwika research yoria kweheria ndinoho iriku uria gucieheria ku unfortunately twina andu mareka siasa na ni very unfortunate na ningutara ciana citu iraingira thiini wa siasa mbere ya waritio ndu no mwe ikaraga thi ukamba gwika ka research ta kaunie njikaga tondu ni nyamba gwika research na gutiu rungi njuria itekete research riu ningukuhe mathabu ma Ross ira turuzite na nyamu ici na horo wa nginya ucio wa wagi wa mai ndiritu ni kuri
ciana citu ni gucita ciana to ni ciana ciakwa ile irenda ite na ni ndiraci welcome muno ciana icio ria irenda iretie ite cia Mwea to na ni kwiragwo giukiu gitari njau ni kuuga gikaga atia kugu ria ndona gacau gagitia giti ni ngenaga no riria moka matambite gwika uthuthuria thiini wa Mwea na kumenya exactly marari atia ati mundu no arugame muingi-ini auge ndinoho ciarehirwo ni Kabinga mubunge riu ndikimenyaga kana ni gwikira ndekirie ndinoho muhuko kana ni atia ndarehire ndinoho ukona mundu ucio kiria agite no research ya gwiciria ugatika wandikire wachikuire na muhuko riu ndie kana ndaikuire na muhuko ngiuka ngiita maeka-ini kana ni atia gwathire no korwo mundu ucio kana andu acio mangika research ni mekumenya ati ndinoho ici ciokire na njira iyo ya research na no andu ethi no mathie nginya Google-ini meke research yole tungieheria ndinoho icio maheane mawono hinya ucio marahuthira wa kuga ni kureho ciarehirwo ni mundu na njugaga ndiritu umuthi ukungitaro arimi ari anene a mucere no ndaro itari-ini riu aya mutumia wakwa ndari undu ungiekaga ni urimaga my wife does nothing else arutaga wira wa mucere no cio niguo arutaga wa kurima ti kwendia kurima koguo ri aya nao maugaga marauga Kabinga no arehe ndino riu ndikiwe kana ndakirehage ngiherithie mutumia wakwa kana ni andu a Mwea nguherithia itondu riu no haikurio na gitumi ya gwika uguo kio ndauga atiriri let us be doing research however to no ajuria kiuria kiure kegwire njikite research akorwo ni uhoro wigie ndinoho currently ni kureto tugite almost about 200 million na njira ya ndinoho ni kuri nyamu ingi twitaga nyoni nacio ni itureagira mucere wa 200 citagwo kwera ni itureagira mucere wa 250 million kwathi hau ni gucoka ukagia na thina wa barabara na twarangia ni ngukwira urendenda gwika na maundu maya mothe barabara nacio ira twitaga on farm roads ituteagira milioni 270 scheme ya Mwea above all wagi wa mai niguo uraturehere athara iria nene tondu wagi wa mai tene in average kana to the least murimi agethaga ngonia 20 cia mucere umuthi ni undu wa wagi wa mai in average turagetha ngonia 10 koguo ni turate oeka ngonia 10 ungihura maita na haria ndatigeire mucere ciringi 85 icio ni ciringi ni ngiri 85 o hari eka iria turate 85,000 shillings hari eka ni undu wa mai na ugai wa mai wagi wa mai maundu macio mothe combined tugate 85 aca ndinoho ni ndarire athara yacio mwanya ndenda gukuonia murimi ena thina muingi muno na ni muhinyiri no ndu ti undu wa itheru na ti undu wa mitheko ati riu turate 85,000 per acre ungihura na about 30,000 acres iria turimaga thiini wa Mwea that is about more than 2.5 billion iria turate o thirikari iroreire koguo thiini wa miaka 5 ino ya muthuri uyu wikuo gwitwo uria wi thirikari-ini turare munginya ni kugweta ritwa riake rimwe muthuri ucio ngitara 2.5 times 4 times 5 icio ni almost 12 billion River Dam yatutekire 20 billion ugu miaka 5 angitikirio athienge ni River Dam ingi igiri tungiaka hari rozira tuko tuthiete ngicetagwo etagwo muthuri ti Kabinga wa cira thayo ni ngwendaga tukiarie tondu ndirakeiguire ni university yakaga utuiria uhoro wige mainie na ndinoho ngwiciria ni megukigira ndinoho ciao kuria mwena wa Mwea Mheshimiwa George Kauburi mwanake urajuria kuria ni Kauburi kana Kauburi ni Koiburi Koiburi wajuja karibu sana asante uri oho ndikuwega njokie ngatho muno ni ndo akujita thiini wa ceceni no hurani ceceni twendete muno na wakeri ngigeithia andu akuria Juja na andu aria othe maratwirorera na aria maratuthikiriria kuma gicigo gitu gia kuria kiri Mount Kenya na Bũrũri wothe ni njui ni ceceni iroragirwo nginya ni andu me kuria diaspora na ngacokia ngatho
nĩ gũtũgomithania rĩngĩ na mũrata wakwa Kavinga wa Thayũ, twarĩ nake mbunge ya 12 agĩcoka agĩkorwo akĩinũka mbunge ya 13 na ndakora akĩarĩrĩria maũndũ ma ndinoho ũrĩa aigĩrĩirwo kĩgenyo atĩ nĩwe mũrehi wa ndinoho thĩinĩ wa Mwea, na ngamwĩra maũndũ mangĩ makoragwo arĩ siasa, andũ nĩ mekĩraga andũ maũndũ matagĩrĩire makĩenda o kũmadunisha na kũmonia ta mangĩka maũndũ matagĩrĩire. Niĩ ona nĩ ndanekora maũndũ-inĩ ta mau mũrata wakwa ti Kavinga wa Thayũ. Kũrĩa gwitũ Juja nĩ mũĩ kahinda ta ka mĩaka 3 tũkoretwo twĩna kĩrĩro kĩa hiti ikĩrĩ andũ, ũkaigua he mũndũ warĩo nĩ hiti, he mwana ũgũteng'eretie agĩthiĩ thukuru, na gũgakĩoneka tondũ leadership ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Koimbũri wa Juja, ũgatuĩka Koimbũri nĩ arehete hiti Juja. Ũguo maũndũ maya ma kũigĩrĩrwo igenyo makĩrĩ o kuona nĩ maingĩ. Nĩ ndarehete atĩ hiti. Ĩkĩ njuge ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ kĩriga mũno, tondũ hiti cia tene iria tũgoi ona nĩ wacemanagia nayo na ĩkora mũno, no hiti iria ciaragia ũhoro wacio Juja nĩ hiti cirarĩaga andũ. Ũguo ti hiti iretigĩra andũ, na ngeciria hiti icio no iria ciakĩrĩ kuo, no igakorwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaka ithiĩte itheretio, mĩgũnda ĩgakwo, gũgakorwo gũtirĩ na nyamũ iria irĩagwo nĩ hiti thĩinĩ wa gĩthaka. Rĩu hiti ĩno yahũta ĩgagĩkorwo ona gũtikĩrĩ kĩndũ ĩtangĩrĩa, tondũ ciakĩambĩrĩirie kũrĩa mbũri, ikarĩa ngui, gĩthiĩ ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ tũkĩigua mwana nĩora, gethwo gakora nguo, tũgĩtuĩrithia tũgĩkora kwĩna hiti irakĩrĩa andũ. Anyway, ngenda kuga ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩthirĩte, tondũ KWS nĩ aingĩrĩire ũhoro ũcio, na angĩkorwo ndĩ mũndũ ũranegena mũno nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩgĩtũũre rĩkĩrĩ rĩega, ngĩehererio hiti ngĩgĩtige gũtuĩka nĩ ndarehire. Hiti nĩ cianyitirwo nyingĩ mũno na iria ingĩ igĩkĩũragwo nĩ community, na tũtiĩrĩgĩte gũkĩigua maũndũ ta mau. Njuge mũgũnda ũrĩa hiti ici ciehithaga wĩtagwo mũgũnda wa flat, wenjetwo mahiga nĩ andũ aya Kwale, na itũũra rĩu rĩgagĩkorwo nĩ itũũra rĩragĩkũra. Ũguo ciana igĩthiĩ thukuru na irathiaga distance ndaihu, igakorwo nĩ iragĩtengerio nĩ hiti kana nĩ iracemania na mogwati. Nĩ tũhotete gwaka mũgũnda ũcio thukuru. Njokie ngatho nyingĩ mũno gwĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, tondũ rĩrĩa ndakaire nĩ maiguire kĩrĩro gĩakwa. Mũgũnda ũcio wĩ kilomita 5 kuma Thika Road, na mũgũnda ũcio nĩguo ndaugire ũgwakwa affordable housing, tũtige kũhũrĩrĩria nyũmba mataũni-inĩ atĩ kũrĩa kwĩna andũ nĩkuo mũratwara affordable housing. Twatwarire affordable kũu, na ngĩendekithia gũkorwo kwĩna primary school na secondary school ĩrĩa already nĩ ndĩku na nĩ irathomerwo. Secondary tũgũkorwo tũkĩingĩria ciana mweri wa Januari. Ũguo nĩ ndĩretĩkia atĩ ona thibitarĩ ĩrĩa tũrakire na nĩ ndĩku nĩ tũkũhota kũmĩ hand over kũrĩ county government ĩkĩre facilities nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithia andũ. Ũguo ndĩrenda kuga itũũra rĩu nĩ itheru rĩu. Ũhoro wa hiti nĩ mũthiru thĩinĩ wa Juja constituency, thutha wa gũka na maũndũ ma development na kũrehe ũtheri mwerũ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Rĩu ciana itirathiĩ gwetha gĩthomo kũndũ kũraihu gwĩtagwo Mũthara, irathomera hau St George Flat Primary School. No hena ciĩrĩga kuona karĩrĩ cimĩte mũgũnda ũyũ wa university igakĩrĩrwo ũguo igĩrĩ, ndiũ kũrĩa ciakiumĩte. Hiti nĩ irathiũrũrũka kũndũ gũkũ, tondũ he mũmbunge ũngĩ mwĩrĩga kũhosti haha, tekwenda gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa na agĩkiuga ona gwake nĩ kũronekire hiti irarĩire mbũri. Ũguo nyamũ na ti hingĩre no ithiũrũrũke kũndũ o guothe. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩgeria mũno kũrora nĩ kũria KWS ĩtĩkĩre gũikarania na nyamũ ciayo. Waigua nyamũ ciagwetwo handũ magagĩteng'era magacinyita na magacihingĩra, magaciga kũrĩa ciagĩrĩire gũikara. Tũkĩambĩrĩria rĩ, kũratuĩka maumĩra Naivasha mũrĩa araka, na tũrona mheshimiwa Kagombe ira arathiĩ na atũria maru.
kuria gwake Gatundu na andu acio nĩ marahĩtũkire rĩrĩ aumĩte hau theta nĩ kwarĩ na mũruro bũrũri kana nĩ wake ũigui magĩgĩthiĩ Gatundu na gwatuĩka atĩ mũtirĩ andũ akenu wa mbere gũkĩrwo atĩ nĩ kũranĩirwo barabara ya express hayo ya gũthiĩ nginya Keno anga kuma harĩa Mũthaiga ĩthiĩ na gũkũ yũkaga nĩ Two Rivers tukaganikia kana gũkuma ka Two Rivers yanga ĩthiĩ ũguo nginya kaumĩra Rũirũ no atĩ mũkĩambata ũguo mheshimiwa kũratuĩka atĩ barabara ya Mau Summit mũrakorire atĩ ĩrakwo ũtukũ na mũthenya ĩrakwo kinya thaa thita cia ũtukũ atĩ mũracokire mũrĩa wakaru tu atĩ mahoya marĩa mahoirwo kũrĩa rĩ mũtumia ũmwe mheshimiwa hau nĩaugire kũringana na ũrĩa Ngai amonetie gĩtĩ gĩkĩ kĩna mũthuri ũyũ nĩ tũrathutha thirikari tawo Bensuda Simbarati atĩ nake nĩ icio nĩ njuko we nĩ ũgũtwĩra kana nĩguo atĩ nake Simbarati arũga mbarĩ atĩ akĩrora ũguo David akĩmwĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitũ na nduthi ya thirikari atĩ nĩ mumire mũrĩa andũ akagatu mũno kenjuge o mũndũ nĩ arĩ kũhiũkĩrwo gwake kũigana atĩa kana hiũkagĩrwo ũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wahanĩka nĩ twarĩ kũrĩa Naivasha na kĩrĩa gĩagĩtũmĩte tũthiĩ Naivasha kana tũgĩtwo kũrĩa Naivasha nĩ gũkindĩra ũhoro ũyũ mũigua wa broad based ngwĩciria ona Raila atana gĩtũtiga kana atanauma mũhuro wa riũa na Ngai amũige handũ hega nĩ atigĩrĩire atĩ ODM kana Kenya Kwanza hamwe na andũ aya meitaga ODM arĩa magĩthurĩtwo na me opposition kana methaga itĩ arĩa magũire matakĩhotire gũkinyia kura cia president nĩ twanyitana kana nĩ manyitana na thirikari na mathondeka kĩndũ twetire broad based ikinya rĩu rĩakĩrĩ ikinya rĩega rĩa kũiga thayũ bũrũri-inĩ nĩ mũraririkana harĩa bũrũri wakinyĩte akavinga matũraga gũkũ bara mekĩraga thaburia mũtwe maugagĩrĩragia thirikari ĩrĩa yakĩhota ya His Excellency William Samoei Arap Ruto na o mũndũ nĩ akĩrĩ kĩhoto gĩake na njĩra ya gũtetera kĩhoto kĩu ũguo ngĩenda kuga kĩrĩa gĩatũmĩte tũthiĩ kũrĩa nĩ gũkindĩra ndũgũ ĩyo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere no nĩ njĩraga andũ aitũ maita maingĩ atĩ siasa is all about your own interest na gũtirĩ mũndũ kenaga nja wa thirikari andũ othe makenagĩrĩra o gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ũguo ngĩenda kuga na arĩa me broad based kana njuge andũ arĩa marĩa mũng'ethanĩro mahũranĩire ũhoro ũcio wa gũtuĩka wa gũthondeka broad based nĩgetha ma-involve thirikari-inĩ tondũ mĩaka 5 wĩ thirikari-inĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ mĩnini mũno ũkĩrutĩra mũingĩ wĩra ndĩrenda kuga ũguo nĩ tondũ Raila nĩgetha etĩkĩrie andũ ake gũka thĩinĩ wa thirikari nĩ agerie gũclaim itĩ imwe na nĩ akĩheirwo na nĩkĩo wonete kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ na mĩrũrũngano tondũ andũ arĩa matongoragia mĩrũrũngano nĩ ma-involvirwo thirikari-inĩ na andũ makĩanjia kwaria kana kũnegotiate thirikari me metha-inĩ ĩmwe ndĩrenda kuga gũtikĩagĩte matũkoya kana marakara tondũ andũ arĩa magĩũka na interest ciao rĩ ũrakũronania nĩ itĩ iria ciahetwo andũ aitũ a kĩrĩma mara demand macio manengerwo arĩo no umane atĩ makariganĩrwo atĩ thirikari ĩno tiyo methire to macindanaga nayo ĩkĩmahota ithuĩ nĩ harĩa tugaga wa mũhaka nĩ agĩkĩragĩrio na no twende gũkĩgĩa thayũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo maheirwo itĩ cigano na ciama CS ũguo tũkamera makindĩrie na maiganĩre na icio meterere 2027 kana gĩthurano tũrorete kũngĩgakorwo nĩo magakorwo na hinya mũingĩ gũkĩra andũ a kĩrĩma nĩ makageria kũingĩra kana nĩ makageria gũthondeka coalition na andũ arĩa makahota gũtwarana hamwe magĩclaim thirikari kuma mwena ũcio no kahinda-inĩ gaka thirikari ĩrĩa twĩna nĩ ya His Excellency William Samoei Arap Ruto na Kithure Kindiki nĩwe deputy president o thutha wa Rigathĩ gũgĩkorwo ahagũrwo mĩaka 2 atungata mĩaka 2 na rĩu ena mĩaka 2 nja na wĩira wa matukũya mau ũraria ũhoro wamo
no nginya mangionekire tondu Simbarati nake akirugamire ta githurano ari kio muthi o ta uria murona bururi-ini andu matengeranitie mararia uria mekwenda magiciria githurano ari kio muthi no mwaka umwe kana mieri iyo tigarite 11 na thiku ciganona ni thiku nyingi muno kiuteti ndaigua wagweta mheshimiwa Kagombe murata wakwa neighbor wakwa uria Gatundu ati ni umwe wa andu aria maronekire ona kumururuka kwao ni macoka mwena wa mung'ethaniro ngenda kuga o mundu ni ari marakara make na haria makinyaga na hihi ringi na ringi gitumi kia eke uguo ni kuona tondu uyu Simbarati awarie to kuroka kwanika na rucio riu agagithie gugitetera andu ao ngaririkania andu aitu ati 20 matukoya maria murona methiini wa andu tondu andu ni arakaru muno ndiko akuwa uguo andu majirie kurakara hindi ya mururungano wa Gen Z na andu matikariganirwo ni finance bill ya 2024 iria yathire ikirehe maundu maritu muno maria mareganago namo ni rika ria Gen Z na makirurungana na njira nene andu makiuragwo na gugithii uria gwagithire ndi maririkani andu aitu hindi iyo Rigathi wa Gachagua ari deputy president na deputy president ndari mwario ona umwe toiguire aria agikondem mirurungano ya Gen Z kana uragani uria wonekanire Gen Z ikiuragwo nie ndi mwena ucio ona ndi thirikari-ini ndathire ngivote against the finance bill uguo ni ndareganire na watho ucio na nginyitana na Gen Z na tugikorwo tugikingatwo thirikari-ini na njira nene muno tugitunyo committee tukiingatithio na tukioneka turi andu matarenda bururi na wira wa mahindi yo Rigathi ndatwaririirie twaingatirwo ario thirikari-ini riria araukire kumururuka ni ndi iria na ndarugamire nake riria kinyereirwo nake kuingatwo ngirugama nake na ngirega nake muno twi hamwe na andu aria angi aria makiri a mwena wa Rigathi no kura citu igikiaga kuigana kumufed tukihotwo akiingatwo bunge ya bururi na akiingatwo ni bunge ya senate ni ngera andu aitu fata wakwa munene ni ta Koimburi wa Juja ni guthikiriria andu akwa aria mathurire a Juja constituency tondu acio nio andu ciakwa nio manyandikite wira riria makona ndiraamathikiriria na ndiramabuata ndirabuata uria marenda hindi iyo ni makanyingata ndiracokire ndirakira thutha wa gugithinika kahinda karaihu na uhoro uyu wi thiini wa public domain tondu gutiri mundu toi mathina maria ngereire kuma hindi ya finance bill ndirona andu aya mathurire no maranjuria bara no maranjuria thitima no maranjuria mai no maranjuria githomo gia ciana ciao na wira wa mawe opposition uthia kugutha kwa macs mau kana kuria kungi ungikiruta uteithio wa thirikari ugakioneka wi mundu wa opposition no gakorwo uteguteithio na njira iria yagirire nie ngira andu aitu mwitikire tuthie tukigire indo uyu ni mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rigi na tutangiekire uguo Valeria turaka kuria Oasis ya guthie gacororo migunda-ini tutingiri nayo riu ni ramierekirwo bara muronire ya gazeti ya Kimbo Matangi Junction igazetitwo maita matatu itekuona contractor riu ni iragiire contractor uguo twina mwihoko munene mweri uyu wenana na wa kenda utanambiriria ni tugukorwo na contractor on site atindike bara iyo ikirwo rami o hamwe na Valeria ingi ya Ndarugu guthie Nyacafa guthio guo nginya kundu gugwitwo Thika Kiganjo ni ndina mwihoko munene muno ati bara icio nicio iguthaithanira thirikari ya William Samoei Arap Ruto na itangirathire gucigira hihi ringi na ringi ni ingiakorwo miaka 5 ndiri undu ndirekira andu a Juja kana ndiri undu ingirugamia njuge andu a Juja ndimekeire uguo andu akwa ni tuiguithaniirie ati uyu ni mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rigi thie nguthe indo ni marehere cia kinya metha-ini ni tugacira hindi iyo wira wa mandathurirwo na kiama kia UDA na ndire ndakora itari wa UDA uria ndekire hindi iria kwagiire maundu mau ma kuhagura Gachagua na uhoro wa finance bill gugikigia na mururu na nditimurano ya guthondeka kiama nie ni ndathire metha-ini ya Gachagua na tugithondeka kiama kia DCP no na tugithondekaga kiama kiu twagithondekaga nigetha andu magie na handu ha kwinyitirira nigetha mahote guthie na mbere na siasa ciao na siasa itire hindi tungitikira bururi wa Kenya gukoragwo
kwina siasa itare na opposition nĩ teithagĩrĩragia mũno na njĩra nene gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩke maũndũ marĩa Wanjikũ ya mathuranire nĩ ũndũ wamo. Ũguo korwo no kũhoteke niĩ no nyende andũ aitũ makenerere opposition ya Rigathĩ wa Gachagua, tondũ korwo gũtirĩ na opposition ĩyo gĩtĩ kĩa Raila Amolo Odinga gĩtingĩrĩ na mũndũ, tondũ nĩwe ũragĩtũraga opposition na nĩ aragĩthire na andũ ake maracoka thirikari-inĩ. Kwĩna thirikari ya opposition ngona bũrũri nĩ ũthiaga wega mũno makĩria. Atĩrĩ mheshimiwa, no mbere ya ũnjũrĩtie kĩũria no nyende kwamba ku respond one or two things cia gwetwo nĩ my brother mheshimiwa Koimbũri. Wa mbere Koimbũri, mheshimiwa nĩ ũrathikĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa araugire ithuĩ nĩ tũhanĩire na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmuohera inyuĩ arĩa mũtaigĩte interest ya community mbere, na nĩ wagweta wauga mwĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa interest yanyu gũkorwo mwĩ thirikari-inĩ, which is to me unfortunate, tondũ nĩ interest yakwa ndarĩ nayo na thirikari ĩyo ĩngĩ. Wĩra ũrĩa ndarutĩte Koimbũri no ũkorwo nĩ wakĩigananĩte na ũrĩa warutĩte Juja, no nĩ njũĩ ndarutĩte wĩra mũingĩ thĩinĩ wa Mwea. Ingĩahotire kwĩrũgamĩrĩra na interest yakwa na ngoro ngĩcoka gũkorwo ndĩ bunge kũrĩ ũrĩ. Tũmaũndũ tũrĩa ndaigua wa gweta tũmwe ti twaho na ti twama. One, tũtingiuga mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ndaririe ũhoro wa Gen Z. Ũkĩririkanaga wega atĩ Rigathĩ atekire a very serious risk in this country, itarĩ yatekwo nĩ mũndũ ũngĩ, gũthiĩ gũkorwo na a parallel press conference na ya president agatangatha yake nake agatangatha yake, agathiĩ akauga ũguo tũraũraga ciana kana ũguo tũbangĩire ciana ti wega. Koguo tũtingiuga Gachagua ndaririe ũhoro wa Gen Z, arũgamire nao atekire risk akĩaria ũhoro ũcio gũtarĩ mũndũ ũngĩ ona cabinet ĩrĩa marĩ nĩgetha mahĩtũkie finance bill. It is on record atĩ Gachagua mũcemanio-inĩ ũcio nĩ aopposire as the only cabinet member wa opposire that finance bill. So he did his part. Nĩ ũrĩa gũtakĩrĩ thirikari yakĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ na gũtirĩ ũndũ angĩahotire gwĩka. Wa kerĩ, ndaigua wauga mũrathiĩte gwĩkĩra mũkonde broad based, na ndĩna ma broad based kĩarĩrĩrio Koimbũri ndwarĩ thĩinĩ wa thirikari hĩndĩ ĩyo, tondũ twakĩrĩ o nawe twathiaga mĩcemanio nawe, ona ndimenyaga mũrigico ũyũ harĩa wakũrigicĩire, no nĩ ndĩrahoya Ngai nĩ ũkũrigicwo kana woka no tũgũgĩkwamũkĩra, no nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũingĩ ũmere nĩ wakĩhonoka, tondũ broad based and the truth be told ndiokire nĩgetha ĩcokie thayũ, yokire nĩgetha ĩgitĩre interest ya mũndũ na ehote kupasu kana mundu ahote kupasu maundu marĩa tũrĩte erirĩirie, and it's on record rĩrĩa tũka kĩng'ang'a-inĩ twendaga kwaria maundu marĩa on record atĩ president witũ ũrĩa wĩho mũthenya ũmwe nĩ athire kwao Rift Valley broad based, and those things are there, the videos, akiuga akorwo kũrĩ andũ makoragwo na thĩna na Gĩkũyũ nĩ ithuĩ andũ a Rift Valley, no nginya twambe tuoe thirikari nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũkũndirwo nao. So one of the agendas mukio ya thirikari yarĩ ya kũmenya how to deal with the Gĩkũyũ, and this is not hate speech, tondũ hate speech angĩkĩrĩ muoyo nake, tondũ nĩwe waririe ũhoro wa mĩario ĩyo akiuga Gĩkũyũ methĩna nakĩo, video ĩho no nginya muoe thirikari mahote kũndirwo nao, na rĩu nĩ makĩoire thirikari nĩ marandirwo na ithuĩ na makĩona matingĩhota kũndirwo na ithuĩ wega hatarĩ na andũ angĩ marama support, and that's why mateng'erire muno uguo gũkiranĩria mĩhaka. Hatirĩ gũkiranĩria mĩhaka, mwakiranĩirie na wendo, mwakiranĩirie mĩhaka nĩgetha moke mateithĩrĩrie kũhota kũnogora andũ aya arũrĩrĩ rũrũ tũraria ũhoro waruo, aya nĩo mokaga kũnogorwo. Rĩu nĩ mwake thirikari nĩ yakĩoirwo na gĩgĩthondekwo unfortunately, na tondũ Ngai nake ekaga maũndũ make na njĩra yake. Kwĩ maũndũ matathire ũrĩa hihi thirikari ĩtangĩendire, nĩ mangĩendire Raila aikara kare nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria broko ĩrĩa yarĩ ya Raila, na kĩrĩa kĩramarĩa rĩu nĩ gũtuĩka broko ĩyo nayo nĩ ĩrigicũte kuma mĩnyororo ĩrĩa ĩngĩ gĩkorwo yarĩho hĩndĩ ĩyo, na makambĩrĩria gũthink independently. Nĩkĩo rĩu ũraigua kũrĩa coast ũkaigua nĩ kwagĩa na mĩahũ ĩngĩ na nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩiguĩkaga
wathi Githumo umuthi uthi Githumo na ni uronire ira Homa Bay kege ko githurano umuthi more than half of the Homa Bay people would not be for this broad based na koguo ri rekei tuge no ari atumia rio twega tondu nawe no ego gicokerio ngatho no auga Gachagua ni atuteithĩtie muno nima tiga ni Gachagua maundu maingi thiini wa bururi uyu na muno makiria maria matukonie na kana ni tugwitwo akabira kana tutigwitwo ihinda ni ikinyu ria gwita giciko na gicanuri na icembe ati kumuriko kuria twamurikitwo nakuo biashara icio urona imwe tugika guku thiini wa Nairobi ona kuria gwaku Juja ingire affected utanoka ngorirwo ngiuga uria ndirona nginya sector ya agriculture and it is a great shame ati minister wa agriculture ni wa community ria nyumite a great shame giona mucere urimi wa mucere ugithie thi ati miake yo the minister cio ikarite ndari kaundu ona kamwangi ugongereire thiini wa mucere value datigire mucere ukiuma 85 shillings is now down to almost 70 rekendetie bona igora kaundu kare kangi matuhiteirie nako ni datigire KNTC yabiria utugurira mucere na yaturihaga on time na mwandu itu ni meriga guka kuma Kirinyaga marehetwo ni governor wa iguru wa State House na nie ndiwe kira kiratuma mwae kuona maheni ma mundu uyu na ndiwe ria mukamona na mukamona mukirira otogu na ithuĩ twagikirio nja no ithuĩ tutiriraga tondu maria twiraga andu mari mama mokire ya State House makiro riu gwenda kuma riu mucere mwatwara muririhago within 7 days na makiro mugicoka wiki igiri igithira mucere ura mutwarite gwa KNTC mukoro muri arihe. Let me tell you my brother, no uko wathi bunge ni uko kwaria uhoro ucio mucere ura watwarirwo October ni arimi a Mwea October last year to date matire mariho mieri uyu yathi kuhinga hakuhi 3 kuma riria marehetwo na mabathi State House kuiguithio ni mekuriho mucere reke ngwire ona Ruto mwenyewe President Ruto ni etigagira guka Kirinyaga and idea say so ni etigagira guka kuruta Mwea to ni ararigwe guka twire atia ici ni barabara cia tigirwo ni Kabinga. Let me tell you, he has not added not even one ona no uko gwaku barabara iria uratwira ciakitwo ni iria ciatigirwo cia design ni thirikari ya Uhuru no agikire wega ni kwariria hindi yo ni ndaririirie barabara 183 na nikio ndirari gukai murigicitwo ni mundu uyu atia 183 ndiritwo ndagike imwe 183 kilometers icio nicio MP ura wiku aturaga huraga njaro hau gutire barabara one 1 kilomita yaririirio thiini wa thirikari ino na ni gukuirwo mukuirwo wara cigago ikaga gwako na ihenya irekagiririo piecemeal ta mwana akiheo waru nigetha muonage thirikari ta kuri undu ireka no ni barabara iria ciambiririo hindi yo and I'm serious tondu nie ni njui ndatigire ndacihe budget na ikaheo 10% ikaheo contractor agathi na mbere na kuruta ndagika imwe tondu muruna wakwa murata wakwa Kabinga ni ari uhoro wa Mwea muno ambiriirie uhoro wa macani no uhoro wa bara na ni nyonaga mwecimiwa mere maingi mukimuhosti haha maita maingi nie ndakinya handu ndeciria Mwea ngane maita meri ti Mwea ria twaragia uhoro wayo hindi ria tukwaririo ni mere maingi na riria tukwaririo ni Kabinga ni indo igiri tofauti. Nie ni nyonete mere maingi akihingurithia bara na igikirwo rami thirikari ni guthie thiaga na mbere ndicokaga na thutha bills iria mwatiga metha-ini no nginya implementwo uguo ngoro ni bara ciari ho ciaririirio ciendekithitio ni Kabinga hindi iyo thirikari-ini na mere ni yoka undu uria ngekire andu a Mwea wa bata muno ni gutwarithia project icio cia Kabinga na mbere nigetha iteithia andu a Mwea na niguo ndirona agika kire ngenda kuga atia ni wari uhoro wa mucere na ndienda kwari uhoro wa mucere tondu na ndiyo ukuragia atia ni gutwara ukamenyo uri ukuragia na wone thina uria mariaga magikutire mucere ngauga mere maingi riria guka haha aragia uria thogora wa mucere uthiete uthondeketwo ni thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Andu amwe ni maraiga riria riga guka haha ni ugire atiriri ati ni turaiguithanirie na thirikari mucere over 60%
na ngwiciria mĩario ĩyo rekodi-inĩ ya gũkũ over 60% ũraruta Mwea mũcere ndũretĩkĩrio kuma nja makũmbĩ ma Mwea mena mũcere. Ũguo ngenda kuga andũ a Mwea nĩ maraigua, ngenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, mũratũma ithuĩ tũramũthikĩrĩria andũ a Mwea tuone constituency igĩrĩ itahanaine irahũthĩka wathani-inĩ wa opposition na thirikari na mararia maũndũ merĩ tofauti. Nĩ tũrĩũka Mwea twĩke benchmarking, nĩ ngũka Mwea njĩke benchmarking nĩgetha ngĩmenye ona ũrĩa mũcere ũkũragio, nĩgetha menye atĩrĩrĩ ambotige menye kana nĩwe ũrahenia andũ kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩma ingĩ ũrahenia. Maũndũ marĩa ingĩarĩrĩria mũno ingĩenda kwarĩrĩria mũno haha rĩ nĩ maũndũ ma ũkũria wa constituency yakwa ĩgwĩtwo Juja, na makĩria ũhoro wĩgiĩ wenji wa mahiga ũrĩa ndĩrendekithia ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mineral igĩtarwo rĩ, ona mahiga maitũ rĩ mataranĩrio hau ministry-inĩ ya mineral. Nĩkĩ? Nĩgetha na ithuĩ igoti rĩrĩ rĩa mahiga rĩtũteithie tũtige kuoyaga indo citũ iria irakũria Juja tũkanengera county government o harĩa hatarĩ na kĩndũ kĩracoka kwĩ mũingĩ. Na nĩkĩo ũraigua hĩndĩ ciothe tũgĩkaya tũkiuga bara cia Juja ti njega, tondũ rori cianyu cia kũgĩra mahiga kũndũ guothe ciũkaga kũgĩra mahiga Juja na ititũtigagĩra igoti rĩa gũthondeka bara. Ũguo tũkauga nĩ tũkwendekithia mahiga maitũ onamo makorwo magĩtarwo ta ũrĩa mwenjaga maguta, ta ũrĩa mũkũragia mũcere, ta ũrĩa arĩa angĩ makũragia mbembe na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo niĩ maũndũ makwa manginjara ĩyo mũhecimiwa rĩ essential commodity ya food ũkanjĩtĩkĩria ranike katia hau wau atĩ kwĩna Mwea igĩrĩ hatirĩ andũ a Mwea nĩ maraigua icio mũhecimiwa rĩ ndikũmũte tondũ wa Mwea kana Juja tondũ tũkĩrĩ bũrũri. No mũhecimiwa tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ umĩte icio ngwendaga ona nyumo mũkĩigue wega ndũĩ mwakĩrĩ mbunge Mwea-inĩ nĩkĩo ndĩramwĩrora tondũ ona no anyendeirie gĩthaka kũrĩa njikaraga kũndũ gũgwĩtwo Hard Rock koguo nĩakũhete ĩyo nĩahete wĩikaro mũrata wakwa nĩ mũrata witũ ona niĩ no mũrata wakwa tiga nĩ gacĩra mũrĩte hanini ũmenye niĩ ndiũrĩte njĩra na no wega ngũririkanie okorwo he mũndũ wahũthĩkire kũrehe rĩgathĩ wa Gachagua opposition na hinya mũingĩ nĩ niĩ na ngĩgũkora atĩrĩ na ndatarĩrie wega ndauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa gũtirĩ na caitani haha, gũtirĩ na caitani tiga kũigĩrĩra caitani oma nĩ atĩrĩrĩ andũ a Juja nĩ matũheire chance ya kũmatongoria na ndũngĩmatongoria ũmakinyanĩrie indo ciao wĩnja wa thirikari. No nginyagia ingĩagĩire na second thought na mũndũ ũteciragia hakiri ya kerĩ no ngakĩrimũ no nginya ingĩrathire ngĩra indo cia andũ a Juja tondũ rĩu kabingarĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ twerana siasa nĩ interest hĩndĩ ĩyo gwakinya-rĩ tondũ nĩ tene mũno ndĩramwĩra ndaigua ihũra akĩnjũria atĩrĩ hihi nĩ ũkarũgama na kĩama kĩa UDA. Ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩthiaga rĩ kĩama kĩrĩa gĩathurire President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩa mbere TNA rĩ tikĩo athurirwo nakĩo rĩa kerĩ. Thaa ici tũraria na inyuĩ rĩ William Samoei Arap Ruto ndarĩ kũndũ athiaga akendia kĩama kĩa UDA ũguo ndarĩ arauga aroka na kĩama kĩrĩ ona rĩu tũraria ũhoro wa broad based na broad based ti kĩama ũguo coalition ĩno rĩ no ĩrĩthondeka ũndũ wa gũkorwo me hamwe nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri kana kũvaĩte. Ũguo ngenda kuga nĩ tene mũno no nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ũrĩa mũikarĩte mwĩ opposition na nĩ ngũcokera rĩngĩ tondũ opposition nĩ ĩtũmaga thirikari ĩkĩre yani itie bidii wĩra-inĩ wayo ũgakora he ũndũ ũrathi na mbere. Tarĩu thitima iria irekĩrwo Juja barabara iria irakwo Juja nĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria kura cia andũ arĩa marutaga wĩra ũcio magĩetha gĩtĩ hĩndĩ ĩyo. Kuuga gwakinya ũhoro wa ciama na njĩre andũ aitũ wĩra wa ma nĩ kahinda kega ga gwĩciria tũtige gũkorwo tũgĩtongorio nĩ ciama tondũ twateng'erie gũtongorio nĩ ciama na kabinga nĩ mũira wa ũhoro ũcio mũthuri ta ũyũ ararũgama haha twĩra ũrĩa ekĩire andũ a Mwea no nĩ ũndũ wa mũrengo ũrĩa arĩ akĩaga kũingĩra thirikari-inĩ kwarĩ na wave ya UDA ona rita rĩrĩ no gũkũgĩa wave ngera andũ aitũ mũgĩthuraga wave
mwicirie uhoro wa andu aria maramurutira wira andu aria mararehe development thiini wa matura tondu politics is all about your own interest na kura yaku interest yagiriire gukorwo ukifuata nayo ni ndenda gukoreti mweshimiwa interest ya community na niho ndirauga atiriri ni ureka wega ni undu wa ugikara uguo ikarite thirikari ni ugietere andu aku indoi no ni wega ngumenyithie wahota gwethera andu hatari aikorwo thirikari wira wao no kuraga urethera uria urethera nu we my brother urethera ciana ciagire kwari turethera no mutikagera riri kende mwihane kimwe mutikagetheruke muno kahinga andu kituhore kaundu kahuthu muno weri umete ko kihumo kihumo gitu ni kundu gugwitwo Naikuru na ni wega kuuga Gikuyu ni tuhurunjukite muno tugietha indo na no wega gukira andu aitu ni wega guikarania na andu na thayu tondu utakanywireire menyaga kerita ni nguririkana bara ya 207 na 208 niyo yagurumurire andu a Rift Valley na ngithii ngigira my parents kuna tugikorwo tugikara nao guku Juja ngenda kuga ndaumite Juja I mean ndaumite Naikuru miaka mithiangu mbere ya bara iyo takinyite na nie ne ndahotire ku rescue andu aria aingi muno a family itu thiini wa Juja constituency na tugiuka makidominate kundu kou na bara ndiri mwago na andu matige kuhana ta matari maruona ono ngoro nduri waruona wanaigua andu moragitwo twakuhiriria ithurano andu matete indo ciao andu magate migunda yao gaka ni kahinda kega muno ka andu gwiciria riria mundu araria amenyerere rurimi rwake riria mundu ekwika maundu amenyerere ciiko iria areka ni tondu ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũhurunjũkĩte Kenya ng'ima gũtirĩ handũ tũtarĩ tũtĩane twendane nigetha tuturie wendo na tuthurane na thayu undu ucio ngĩnjĩre andu aitu ni tuiguite miario mingi andu aingi magituhuka turaiguite Kagucia tuhuka ni turaiguire Karuma muthenya wa ira tuhuka ngera thirikari ni agiriire ruhonge rwo thuthuria ruoere andu aikinya na nie ndirarigwo uria tureka angikorwo mundu arithia akaria miario ya kurehe ngui ya kuhorithania andu na agacoka agakirirwo andu acio magiriire kuerwo ikinya nigetha andu othe a Kenya makorwo makiaria na rwario rumwe rwa thayu nigetha tutikanagie na bara ingĩ ta icio cionekire 207 208 na ndirikania andu aitu kando na 207 208 1991 na 1992 riria Rigathi wa Gachagua ari DO kuria Moro niguo kuonekire andu maheagwo muma na gugithiurukio muno guoya wari munene muno andu makirwo ati matikanarianire na Mukalenjin andu matikanarianire na Mugikuyu gukirehwo undu wa mukanu munene muno na njukaniriro ngauga ni kahinda kega kandu mahunjie thayu andu mamenyerere miario yao gutikanaumire bara bururi we no wari twanaria muno kindu gitagwo ari warning na ndio no tukugoca tugeta hanini ura kurathi kuria Zambia ari warning ari response riu mweshimwa tona ithu tukiri nyumba-ini ya mohoro turaigua maundu maingi muno riu kiuria kiria ingira ukuria terere mweshimwa Kabinga aria na ithu turaria guku tuikaraga Gikuyu-ini ri ni twagiriire guikara tukiririkanagia ati kuria Gikuyu marenja wa Gikuyu-ini tondu aiko bakita muhurunjuko ndigwiciria kwi mundu utamenyaga uguo na ndigwiciria kwi mundu waritie kaundu kenja ni ndatwiria maundu maingi maria marario maritu maraumana na thirikari na ningwenda mundu athie ke analysis toguriu muheshimiwa uga ati muheshimiwa Kagucia ni aritie uru urie Kagucia ugire ati Kagucia ni ciacekaga akauga turenda andu magathura andu aitu which is no magathura tukamugira nginya rungu ruorere athia gathurane ekendikie ni ario ria yaririo ni mundu ta Hassan Secretary General wa kiama kia UDA utiri mundu uri wa miaria
mĩario ya nario ni Hassan Joho gutire mundu uri wa mĩario mĩario ikoretwo ikiario na haha ni ya Karuma na aria angi gutire mundu uramĩaria no ithuĩ twagweta o kaundu kanini gaka expand muno gagatuika niko koru muno kare gakwira andu kana gakuhe andu mbeca na akamera ndamuhe mbeca mukarwe iyo ni instruction ya ndamuhe kau gatire handu karokira no ni umuthi ugiona no kosa ri ungiuma haria jangwiro ni ugiriona ka expand ni getho gutuike ni ndeka atia turauga atiriri ugu wanjira uhoro wa early warning. Yes, it is true, there are early warning signs in this country that tugithio guturathie no gukoro gutari kwega. That is for sure. Anybody can do an analysis and you get to see that. Mundu uri ugi to save riu ni thirikari ire ikuo arekererie honge iria tuhete mahinya, especially various commissions irute wira wacio. IEBC ikoro completely independent na irute wira wayo, no ti gweterera kana gutega kugie na haro thiini wa bururi uyu nigetha gutuike ithurano itineko na nigetha gutuike githurano ni kia postpone na nigetha mundu eyongerere miaka handu ha guthii mwaka umwe tamu imwe athie eyongerere. IEBC ikoro completely independent. NCIC nayo ni commission yengi nayo ikoro completely independent. No riu uria turona ni ati honge ici nigetha iact irahana tari kuhoya irahoya rutha kuri president ndungijira matirona that this is going on. Ndungijira ati ruhonge tarwa virithi na virithi tuyuka kuma ni kwagire na kaundu kari kega muno ikiheo mahinya manena nene gukira uria kwari mbere tondu mbere virithi ni ari too much under the minister kana CS wa interior magakorwo ni mara control muno twageririe muno nginya kumahea budget nigetha riu mahote gukorwo mari a bit independent. Unfortunately no to uri urutaga nguku ukamehora rurigi igature ri hau icigiragie no kuno njohe riu ene borithi turaga iciragie no njike atia tondu ndungĩnjeretha umuthi uyu na muheshimiwa kau utware bunge impossible. Ndungĩnjĩra umuthi uyu ati tariu andu no mathie makaburo kapangani muthenya maborage andu gunzi goka muthenya ikabiborage andu waruga mokero rehe kiria wina kio utuko wa haria kihunguro thaa kenda umuthi cio utuko mekuigite buroko o mundu okahura higa akarugama akaboro uri ongi akaboro ndungĩnjĩra kihunguro kira kia haria ruiro ruiro ndungĩnjĩra ati umuthi uyu andu marathie mwe kanitha-ini uguo gugoka mundu agaikia gugoka nguzi kamuribariba wega ikamuhura na igacoka igathie ati gutire mundu urona ndungĩnjĩra umuthi uyu ndungĩnjĩra umuthi uyu ati mucabara to urari na ikuru wa mheshimiwa Gachagua ati ni uguthie ngari ikahurwo na mahiga wega mathaa meri kana ithaa na andu acio makeribariba rukungu na mahiga mao na makainuka na magathie toro no cokio expect ati reke riu nie ni kurikia ndari kene getha ngure riu njoke haha twauga horo wa riri wa Rift Valley na nwaraga ucokia kiria kwa kiuma riri kakavinga uria gukuritie atiriri uria na macio no mwega nguciria ngano muradibu akandu ngamena maraka baingi muno no kiria kwa kiuma atiriri aria turaria tukiaria guku kirema-ini guku turiri kiria kwa kiuma giki ni twagirie guikara tukiririkanagia ati kuri agikuwa angi mari muhuru njuko tungiruta wira uria kwagire na thirikari ike wira uria yagirire gutire mundu wi haria ari wagirwo ni gukorwo ena guoya no hari undu umwe tutegwitikira and we refuse. Tutigwitikira ciana citu ciurago tutigwitikira economy itu ithire tutigwitikira onacio Rift Valley matuike akuhinyiririo na kuria kungi ati tondu wona warega gu support murengo uyu wa gisiasa when mukuhuro yeah itwira gutwara twakira go hindi ya mau ni muthungu ati wona mwanyura ni mugwiko mwanyura muhindi yo mugwiko akinyire handu akiuga ni twakiingira githaka reke tugaikuire kui handu ho gitwikani uguo ragitwikania wewe muthungu ri ithuĩ twaingira githaka gucoka tukumbaukiria to muthuri tauta kwa iguru kiuri kiu no gutindika ona dina kundarikia ati miario ri ikiario miario turuta rugo ku ithu na advantage ya gukorwo twina radio nyingi
ya ndũrĩrĩ itiganĩte koguo tukinyua cai gũkũ no tũiguaga maũndũ maingĩ kĩrĩa gwakiuma kĩhũthũ mũno tũkĩaria nĩ twagire gũikara tũkĩririkanagia ũnyitĩrĩro hau tuna mheshimiwa George Kaumburi wa kũrĩa mwena wa Juja na ningĩ mheshimiwa ũrĩa warĩ mũjumbe kũrĩa mwena wa Mwea na arakiuga atĩ nĩ gĩtungati Ebio. Ndwaigua na mheshimiwa nĩ ugangũrire kuo. Onawe no urauga atĩ we nĩ warĩ mwambĩrĩria wa gĩtungati. Ona tiga ũguo ndĩ gĩtungati na mbembe na gĩtungatĩra andũ akwa Juja. Kaĩ gũtungata kũngĩ. Ona ngĩmetagwo itungati nĩ gũtungata. No kĩndũ kĩngĩ ndaigua kĩega tũgĩikĩria nĩ atĩ koguo nĩ mamahiga onamo mambĩrĩrie kũrĩhio tarĩ ũtonga. And that's a good point. Undu mwega ni mwega. Twabe tuikirie tugicokeria kahinda gatare haraya. Monyite pio hau. Kai ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarora riu ni mugunda wa Edeni ti mugunda wa Edeni ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7 Kemenyithia ni odwa uria maundu maritohete ni turakureheire buroti cia raithi iria turakwenderia 380 wariha cash na 400 mathate wariha na installment goko ni Joska Cover Hill buroti ici twatũrĩte 50 by 100 nuthu ĩka na ĩka ĩmwe na ciothe nĩ tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩha mũgũnda ũyũ wĩna thitima maĩ na kuma Kagundo Road nĩ ndagĩka 10 urehwo site visit ni o muthenya na ni free na mũgũnda ũyũ wothe wĩna title o buroti na title o buroti na title waruta mbeca icio nuthu nĩ tũragwĩtĩkĩria gwaka thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955 Dekia wera udodekie Bildure we niki ureka wendekia Meamba ondekere nigetha ngorekie Thiri amenyeire wendo ku athondekeire rani date na kiara ndoi undu no nginya njeki undu no tu ni tondu wake kai kurathia tia Vikram ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ni tugicoka ikereka nderwanga muthuri onake mwagurania no akinya gũtiga nake ndigwĩciria nĩ mahiga nake aũkĩigĩirwo mheshimiwa kiuria kĩu nĩ ngũrĩkagia tuma nĩwe nĩ ũkoretwo wamũhatĩrĩria mũno nĩ ndaikara ngĩmũroragĩra nĩ ngũcokeria mũtĩ onawe kiuria kĩu gĩa kwĩririkania tondũ nĩ ndĩrarorire rĩrĩ na gũkũ mwena wa Nyanza mũborithi akĩhũrwo nĩ wonire mbica ĩyo nĩ twagweta ũguo wakorwo mheshimiwa wake gweta harĩa kĩhunguro niĩ haha banga-inĩ ndahonokire ciarera koguo nĩ ũhoro wa mũndũ ngugaga mheshimiwa nĩ harĩ ndakũrire o ũndũ anake acio mehera ngĩũria atĩrĩrĩ mũndũ witũ o indicators ironeka ta gũtarĩ thayũ na were yuka no kwari na kamiti no ya NCIC ya cohesion ukona muforithi akihuru ndodio na meuthi ruke uria atiriri maundu macio mangi ga scale up by December
ndenda kuga kwina ũgwati mũnene mũno bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ gunism ciĩkuo na ti ũndũ twagĩrĩire kũigno ona hanini tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya Sabasaba tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ ya 2025 nĩ maumĩrire na njĩra nene mũno ona mategũtongorio nĩ ateti ũgakora kwagĩa mĩrũrũngano andũ nĩ mavamia petrol station nĩ kwaiywo ngasi nĩ kwahingwo bara ũkĩinũka ũkarũgamio ũkaborerwo ngari yaku na maũndũ ta mau na ngauga ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte ũnenehete o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie ithurano nĩ ngwĩrĩte andũ haha atĩ andũ aitũ mena matũkũya mena marakara maingĩ mũno na marakara maya no nginya mamenyeke ũrĩa megũcokio thĩ na no macokithio thĩ nĩ ateti twambĩrĩirie na andũ arĩa me thirikari-inĩ na nginyagia opposition ngauga hena mĩario ĩrario nĩ mũgathe Rigathĩ wa Gachagua na ngona nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na andũ manyite haha wega tondũ nĩ arathiĩ akauga atĩrĩra nĩ njĩrĩga kũmũthikĩrĩria kũrĩa Nyĩrĩ acemanĩtie na andũ a Nyĩrĩ kũrĩa a Nyĩrĩ county agakĩoya andũ kũringana na matũra akĩmarĩria akĩmera ingĩenda ng'ania aheo kura cigana ũna ng'ania aheo kura cigana ũna akĩkĩmatara andũ acio mathurĩtwo rĩ nĩ marĩ andũ ao nĩ marĩ andũ arĩa mamathura kana andũ arĩa mamaumaga thutha andũ acio nĩ marĩ andũ marĩaga kũgerera mũndũ ũcio auga akaheo kura igana rĩa 50 kana 200 kando na mũteti ũcio rĩ matũkũya ma andũ arĩa marĩaga kuma kwĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ wa mahype nĩ mambata igũrũ marĩkia kwambata igũrũ rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩoneka ta mau ma gunism ona itarĩ cia mũndũ ũcio akĩgeria kũ defend interest yake ngauga atĩa nĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera mũno rĩrĩa tũraria mĩario ona ũhoro ũyũ mwĩnaguo Kavinga wa kwĩra andũ 1 term kana 2 term tũthi kahora ndauga 1 term kana 2 term ti ũndũ mwega tondũ ti kĩama kĩu ti slogan ya kĩama nĩ andũ mararia maũndũ ma kũrehe atĩ kwĩna mbara ya 1 term na 2 term gacoka ngauma hau ngauga kwĩna thĩna mũnene mũno wa maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩaria ũhoro wa fagia nĩ rĩtwa rĩũru mũno nĩ kweheria rĩngĩrehwo na njĩra nyingĩ tareke ngwĩre na niĩ ndĩrakĩaria ũguo kũringana na ũrĩa ngĩthikĩrĩirie andũ arĩa agima na arĩa matarĩ a siasa maratwĩra ũrenda gũtua tũtirĩ agima andũ agima ndari horo matari andũ arĩa agima na andũ matarĩ a siasa mũndũ ũtarĩ na interest makauga ũhoro ũcio wa fagia he ũhoro wokĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru ya atĩ mũgĩkũyũ nĩ akaiganĩra mbahaca onaguo nĩ wokĩte na njĩra ĩrĩa ũtamũkĩrirwo na njĩra njega o ũguo naguo noguo andũ acio maramũkĩra kiugo fagia nĩ kuga either no ũragwo niĩ ndiĩragwo nĩ kwaria ndĩraria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩaria ngauga andũ arĩa meragwo mafagiriwe he mũndũ kuoya ũndũ ũcio thũ ya Kavinga tuge kwa mũhano na tondũ nĩ Kavinga ũrerwo afagio rĩ eciria arerwo athiamũrage wone yani gunsi itingĩgĩthira tondũ he mũndũ wĩna bata na indo iria Kavinga enacio na he mũndũ iguagĩra Kavinga wĩiru na nĩ erirwo fagia Kavinga egũthiĩ gĩgũkorwo gĩkĩ kĩmweke gĩa kũrehe mbara tarĩu tũrarĩ kũrĩa Orkarau kahinda gatarĩ kũrĩa we warĩ gĩthurano kĩu gwetha ndiarĩ kuo nĩ kũ ithurano ciarĩ we warĩ kuo o kũrĩa ndarĩ wetigana wĩira wa ma nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ kuo nĩ gwaitirwo marũa ma gũthirite andũ arĩa marũmagĩrĩra kana andũ arĩa mara support candidate wa UDA na mĩrango yao ĩkĩhakwo marũri na gũgĩtuĩka andũ acio kwarĩkia gĩthurano magathiĩ piũ makaingatwo thĩinĩ wa matũra mau kana magerwo ngero
nĩ twacokire tũkĩona cibũ athiĩte macakaya o kũu Karau agĩcokithĩrio njĩra nĩ goons gũgĩtuĩka gũtirendeka mũndũ wa thirikari mwanake ũrĩa oragĩirwo kũu Karau macakaya make cibũ ũcio akĩingatithio gũtirendeka mũndũ wa thirikari macakaya-inĩ mau ũru ũcio mũrekĩra andũ aitũ kana wĩkĩrĩtwo andũ aitũ ndũroka mwena ũyũ wa kĩrĩma ũracoka mwena ũrĩa wa andũ arĩa angĩ a Rift Valley na makabira maya mangĩ tũgakorwo tũkĩmenithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa tũraria na mĩario ĩyo nĩyo ĩcokaga ĩgacũngĩrĩra ngũĩ ũira wa ma ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa me Rift Valley maranyitĩrĩra mana na ngundi rĩrĩa mwatua kwaria tondũ mwaria ũhoro wa fagia ona waria no mauge fagia mauga fagia mekũfagia mũgĩkũyũ witũ ithuĩ twauga fagia tũgũkorwo tũkĩfagia mũndũ ũrĩa rĩngĩ tũtegũkĩendaga kũringana na ũrĩa tũraigua mũndũ ũrĩa tũtongoretie ũrĩa arakiuga ũkaheo kura 18 ng'ania akaheo kura 200 ng'ania akaheo kaũndũ gatarĩ kega niĩ ngauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ Kavinga ingĩrĩkĩrĩria ũira wa ma mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩrĩire mũno ona ngoro niĩ ti nĩ mũtari wake nĩ njũĩ ona nĩ ohĩgĩrĩire ũteti ona kũngĩra arũnge mĩario yake na embrace andũ othe arĩa maroka tondũ bata mũnene niĩ no nyumĩrie kura 3 Waihũra no umĩrie kura 10 Kavinga no umĩrie kura 200 na kura icio nĩ ciarenda ũguo atige kũhotomia andũ na kũmamenereria no na ngĩongerera ũhoro wa ira wa kwĩra Kagombe atĩ ũkawĩyarĩrĩrie kũrĩ andũ aya aragĩrĩire ku embrace mwanake ũcio na amonie gũtirĩ na ũru nĩgetha kĩama gĩake rĩngĩ kĩgĩe na andũ thaa ici harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ wahagũrire Gachagua kana waikirie finance bill ũngĩtĩkĩra gũka kĩama-inĩ kĩu gĩa Gachagua o harĩa oire kura aracokanĩria mĩario yake nĩ ĩrathiĩ ĩkaingata Kavinga nani ngũria kĩũria gĩakwa ona ũndũ ũyũ rĩ tũrĩ gũkinyaga handũ kaigua andũ makĩrwo meherie mbĩrĩra gwakinya mĩario ona ũngĩhera gũkũ nĩ njũ twanaria nawe mũno kũrĩa redio ũngĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ Rwanda ũngĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ haha bũrũri wa Uganda nĩ ũkora kũndũ kwanagĩa na mbara twĩtaga nĩ negative peace najua wanarĩria maũndũ macio no nyende wadirasi atĩrĩrĩ tondũ ũndũ ũcio no kĩũhĩgĩrĩire mũno Kavinga negative peace ya na kũrĩa tumĩte number 2 teke twasiumu atĩrĩrĩ kũringana na ndĩraigua mĩario ĩrario nĩ atĩ andũ rĩ makarangĩra kura kwa mũhiano reke njuke ta gwaku wĩna candidate angĩ gĩtugo arĩa magakorwo marĩ kuo Kavinga na andũ ake na arĩa angĩ rĩu tũthiĩ mũthenya wa gĩthurano mweri 10 tũraria atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ magakorwo makĩrangĩra rĩu kura Kavinga na arangĩra ciake na Kavinga rĩ maũndũ maya rĩ tũkũmahũthia atĩa na tũhunjie thayũ o tũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ competition ya siasa mbere njũkĩte hau na nĩ ngũgĩũka rĩ ndikwenda kwamba gũtigĩrĩra mũthuri ũyũ maũndũ merĩ aria tondũ mangĩrekererio ti wega one mũthuri ũyũ arĩ kuo gĩthurano gĩa 2022 na mathiũrũrũkaga na UDA na andũ ao makiugaga Jubilee fagia kana nĩ kiugo kĩu mahũthagĩra kana nĩ kĩngĩ mahũthagĩra all I know ũyũ na arĩa marĩ kuo nĩ mokire kutus na makiuga Kavinga eherio ũkĩgwetwo niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndawe wa Jubilee ti tũrakĩbagio rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu twabagiago rĩu rĩ nĩguo ndĩrenda kwĩrwo ũyũ atĩrĩrĩ nĩ atige kuona ũrĩa kũreko rĩu ta arĩ kaũndũ kageni ona President Ruto athiĩ kũrĩa athiaga augaga athurĩrwo andũ ake a UDA aya angĩ fagia kama we huko kwa sera yetu and especially ihinda rĩrĩ turauga agĩkorwo ndũrĩ we na community itũ agĩkorwo ndũrĩ interest inĩ wewe ni kufagia nyume hau njuge atĩrĩrĩ wagwĩta ũhoro wa Karau niĩ ndarĩ kuo na andũ nĩ matige maheni na reke ngwĩre Waihũra niĩ ndĩ mũrũĩri wa thayũ no thayũ ndwagaga ona njĩra ya kũrehe ngahĩha kana kwaria mĩario ya gũtahũka ona mĩario ya maheni nĩ ĩrehage ngahĩha niĩ ndarĩ handũ hetagwo Kaimbaga ward yo station yako nĩ kuo ndarĩ Kaimbaga ward na mũno makĩria ndafokasaga na kituo twetaga Kandutura
na ndathiururukire muno Orokarau na ningwenda mundu waya wahurire mbica makingi iyo irago ni ya makago oke atibu mbica yandikitwo ati exio ni turoraga niga tutige horo wa maheni wa keri no twende marua icio iratuika ni ciaitiro nyoni ire etumitwo kwanyu guku kwa Inoro ya kuwa ici ni marua ire ciekaga atia ciaitago tondu riri tungia itua ria Orokarau ona ritiari itua ritu twathiaga nginya micemanio and I want to tell you frankly tugathie micemanio wageria kwariria andu magakwira ora tiga gutuhe horo ithuĩ ni tutuite matua maitu onawe tutigutwira ora tutuite no riu ni turegete kuhenio na tutikahenio ringi riu matua maitu etererai muthenya wa githurano and that is exactly what was happening riu ringi coka hari ukunjuritie uhoro wa negative peace. It is true we are living on negative peace no ngienda kumenya we are living on negative peace thie Nairobi ino uturikio kanyamu kanini kahambe opa wone uria kungihana that is what is called negative peace ati andu ni makirite andu mekuneka makiura makiura kana magiuka nigetha matake advantage ya kuria kwa gambo what does that mean maruka kuiya uria kurero ni atiriri uria turauga ni atiriri andu makirite mahana ta miruke matumeirie metereire kana no kugwetwo oro kaundu na nigetha mahote gwika atia kuririmbuka na riria turario horo wa kwaria miario ino ri nitige gwerekerio as if ithui Gikuyu no ithui tuyurite Kenya ngima. Don't forget Opondo Karuma akiario horo wa Jaruo kuria araragiria kuria ona ithui twina Jaruo kuria gwaro ikeraga oro ugu mutikanyure Rift Valley tondu Rift Valley ni mugunda mwagurire kana mutiayo no korwo mugikara kuo. It cannot be that we shall remain this way forever. Na nigukinyaga handu na gwera kwari ugu jaritie uma ati kuruira democracy is not an easy thing. It's a difficult thing. Kuruira rights ciaku is a difficult thing. Ni kuri sacrifices no kyo andu maingiririe mutitu amwe makiumira amwe magitigo kuo na aria amwe maumiririo no muthi matihotaga to maumirie mecionje. This country we must live. This country we must live. Na tutikurivu na guoya tukurivu na kihoto wathani wa kihoto no ti wathani wa guturaga hindi ciothe mutebebagio anga mweka ni guguthie ni kinyaga hindi kero gate mano riu reke gagite mano to we cannot live that way forever no yo ni miario ya gutaba yo ni akavinga dauga tutigiri forever good no ni metikire atiriri to live in a democratic way na thirikari etu example ya riri yaigua mundu aria uru na hauri ucio akamba akeherio andu-ini wona twaigua ta Opondo Karuma tukaigua ethiini tukaigua haza normal ethiini Joho ethiini uri ungiana ko ni mundu witu nake ni aririe uru with a proof nake atwaro thiini macemanagie ku neranaga ithuothe ni kwaria turakire atia itanacoka kuri muheshimwa itanacoka eka undu ekegwongere tu kaundu kanini ndio ariwe njoke kuri muheshimwa tanjira atiriri hindi turauga atiriri turangire kura kuria twina uingi aria angi nao mangirangira ciao kai kurangira kai andu mecirie kurangira kura ni kuga atia ndukire ha ubatie kunjira ni ngukwira andu matigecirie kurangira kura ni guthi kuoya migwi kana guthi kuoya micinga murangire kura andu kurangira kura ni kuga atiriri thaa 11 ni ciakinya kituo ni kia hingo riu andu mathie ndiye kana ikora wiri 700 meters kana 900 meters ni meters igana awe muikare hau mugiririe ngari one mugwika atia tukiuga ringi tutige kore tutigetikira gwika uria twekirwo ni ruku kuria mbere kinyamu ni kihinge rukware ukithia hau na thigari ciake na thigari icio ikuite ohoro magetikirio maingire ku. That's all we are saying. Ati wona kia hingo area yo nonaga uria thigari cia crime of sin scene of crime uria thiurukagirio na tepu na wandu itu magathiurukiria kituo. Okay. Barabara iria ingigithie ku na ngari makahinga kana magaikara hau menda ugikinyo makinyo kiari kia gutaro na giatangatho mokire mainuke mathie micii. What is wrong with that? They are already 700 meters away. Niko ni maobethero ni mauga kuria ni kurikiirio guthurano ko gutikiru mundu arathi gwika atia. You cannot come riu ati WCS ati urathi kuona uria kirataro utakina baji ya guthikuo. We kando ngojea matokeo. By the way tajira to no okare. Mwagire agent nike. Ko hidi ya 2022.
Well, the disorganization itũ twarĩ nayo ĩyo tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkĩgweta. We were disjointed ourselves in our own way. Tondũ twĩrĩgĩrĩire tũgũkorwo na agency tongoretio nĩ kĩama gitũ nakĩo gĩgĩkorwo kĩarĩ na maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩyo. Twakoretwo hĩndĩ twa constitute ũhoro wa Raila, ũhoro wa kũnyitana, tũtiakorirwo twĩ well harmonized, which is a mistake we can never repeat again. Na nĩkĩo ũrona Kavinga arauga atĩrĩrĩ, niĩ gĩtĩ gĩakwa hĩndĩ ĩyo nĩkĩorire mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndona kabere atĩ handũ haha hatirathiĩ wega haha, na ndagwĩtwo rĩngĩ tũrĩ ahenie na maheni maingĩ, na andũ aya nao nĩ marĩmenya, na niĩ ndagwĩta magwakwa ma mwea marĩa tũhenetio. Ngĩikia maitho ngĩmenya niĩ reke njikare oro haha, ngĩmenyaga nĩ ngũgwa, na hĩndĩ ĩmwe nĩndetire andũ gwakwa mũciĩ before election 1 week ago, 1 week to election, ukimenya nĩ ũkũhotwo, and I'm on record ngĩmera niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũgwa kĩthurano, no nĩ mũkalive kũmenya mũthuri ũcio arĩ kaũndũ onete na kaũndũ karĩa ndonete rĩu nĩ gacokete kuoneka. Ũguo rĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, kĩra boti ũguo Kavinga ndakũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ andũ amwe na wanyu njiguaga makiuga atĩ mahotirwo tondũ mũtiarĩ na agent, which is true in a way. Kwĩna kũndũ atĩ kũrĩ kũndũ atĩ Tarring Center na itarĩ Patrick, no reke njuge atĩrĩrĩ, there was a wave, kwarĩ na wave. Bible ĩno nĩ yatonyete mũno o ta ũrĩa Saũlũ athurwo kingi. Andũ aririkana we Samuel agĩrĩire kwĩra andũ akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai aranjĩrire wona mwathura Saũlũ ũgathiĩ nona makiuga kaba ũgathiĩ no we wambe ũtũheca thiĩ ũthome Samueli nyanya na kenda au na 10 inyanya kenda 10 nĩ ũkuona Saũlũ ũrĩa athĩnĩkire akĩra andũ ũrĩa Samueli akimera muretia kingi na kingi yoka handũ ha judges no rikana Israel yathagwo nĩ judges makiuga marenda kingi rĩu na ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aitũ twagethie kumera makiuga marenda mũthamaki ũrĩa methurĩire ũrĩa ũgũkuĩte Bible nayo Bible turutira wĩra na njĩra ĩrĩa yaturutĩire wĩra na wega nĩ atĩ nĩ andũ mena mĩaka 18 na mathuranaga koguo mathuraga ona acio marehire Saũlũ ona arehia Saũlũ marĩ agima rĩu rĩ tanja atĩrĩrĩ Kaumbũri mũthuri ũyũ arauga agũire nĩ tondũ wa rũhuho ona autĩte wĩra. Ngeuria tũrĩ na njega tũroranagia atĩrĩrĩ gũgũka atĩa gũtuĩke kwĩna rũhuho tino mũndũ arareka no mũndũ nĩ athimwo na kiro cia wĩra ũrĩa arutĩte tondũ wakorwo nĩ ta mũmbunge ũthurĩtwo mĩaka 5 MCA na ningĩ no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ matige kwĩhitha bara harĩa rũgongo ate ya president kana maraikanĩria na Rigiji ate na Kalonzo tondũ ndĩrona ta andũ haha ite icithano ta andũ marenda kwĩhitha matikamũrĩkwo wĩra ũrĩa tondũ president nĩtirie wĩra wake nĩtuguo either kana nahe oficia that percentage wewe governor wewe MP wewe MCA kana gũgũkate tuge atĩrĩrĩ nĩma rũhuho ti rũiganu capacity mũndũ ũyũ ũrĩ arĩ na ũhoti tondũ nĩatwĩtĩtie wĩra. Anyway ũguo rauga nĩguo andũ nĩ marenda kwĩhitha na wave na nĩ ũgwati mũnene mũno o toguo wekĩkire hĩndĩ ya 2022 wave rĩngĩ na nĩ ngugĩte haha ndĩteithagia Wanjikũ ĩteithagia mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa wave ĩrĩkũ mũndũ othe gĩtĩ ta rĩu thaa ici rĩ ũhoro slogan ĩyo ya 1 term na 2 term rĩ ĩraria ũhoro wa president no andũ nĩ marehitha thĩinĩ wa 1 term tondũ nĩo andũ marenda kũigua mũno makĩria kĩrĩma nĩgetha mehithanie moe itĩ na ti andũ mangĩteithia andũ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa thirikari marauga 2 term nĩ ũndũ wa interest ciao o ene ongoro he ũndũ wa bata mũno gwĩra mũikari wa Juja na matũra marĩa mangĩ ona wa Mwea mwĩre na wa Mwea akorwo no wama thurai mũndũ kũringana na wĩra na manifesto yake tiganai na wave ndĩngĩmũteithia kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa ndathurirwo nakĩo na kĩama kĩu gĩtirĩ gĩoka Juja gĩgaka ona inji ĩmwe ya bara
Kĩama kĩu gĩtirĩ gĩoka mbunge gwetha thitima yanyu. Kĩama kĩu gĩtirĩ kĩaingĩra kwa ministry wa barabara kana wa thitima kana wa maũndũ marĩa mangĩ. Kĩama nĩ ngari ta ĩrĩa ndoka nayo yanginyia taũni ndoye ĩngĩ, ndirĩ na bata nayo gũkĩte nayo. Ũguo ngera andũ aitũ tũtigane na ũhoro wa ciama. Rorai andũ arĩa mangĩmũteithia na andũ arĩa mangĩrehe wagĩrĩru thutha wa ithurano. Hena mahĩtia manene mũno megũkorwo magĩkĩka igũrũ wa andũ gũkorwo makiuganĩrĩria kuga 1 term na 2 term. Andũ mekũingĩra mũtego-inĩ oro ũcio twarĩ naguo 2022 na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tũtongoretio nĩ waves. Niĩ ngwĩra andũ aitũ thurai atongoria mena wĩigĩrĩrĩki, atongoria mekũmũteithia tũhote gũthiĩ mbere. He kĩũria itanagũcokeria o ihũra tũkĩambĩrĩria. Nĩ ũnjũririe ũhoro wa Bensouda nĩ ahoithirie mahoya na makĩoneka ndarĩ kuo akĩhoya ndarĩ kuo. Ũira wa ma kanua kahoyaga kĩrĩa kerirĩirie. Mwathani ndahoyagwo kĩndũ kĩrĩa ũtarenda kana ũkamũhoya on behalf ya andũ arĩa ũhoyaga mahoya marĩa marakũbĩva we mwene. O ndigwĩtĩkia atĩ muthenya wa ira kana rũcinĩ ũgĩũkĩra ũhoire mahoya ma kũhoera niĩ, ũhoire mahoya ma kwĩhoera we na kũhoera ciana ciaku na kũhoera mbarĩ cianyu. Ndakĩhoya nginya gĩtĩ kĩa broadbased. Ũguo you approved it yourself. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ahoire kũringana na interest ciake. No nani ona kono nderirwo hoere ingĩahoire kũringana na interest ciakwa. Ũguo ndenda kuga mahoya mangĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo me mandĩke makĩria mahoya marĩa marahoywo mũingĩ-inĩ, tondũ mũndũ nĩ egũka na matũkoya na maũndũ make atũrehere maũndũ ma matũhũhũ marĩa tũtarenda kũigua. Ngauga mahoya ma kĩbũrũri magĩrĩire gũkorwo me mandĩke o ta ũrĩa twanona. Nĩ ũrora kaumbũri O ũrĩa twanona ahoya kwĩ mũndũ wa mũthia ndanahoya. Kaviga kataloga bohadiri kũratuĩka atĩrĩrĩ mwamenyire nĩ kũũru nĩ kiumbĩke na mahoya macio. Ũrĩa atĩ ahoyaga ĩtagwo jathiba, ũrĩa ahoyaga ta mũndũ ũkũinaina na ta mũndũ ũgwĩtia gĩtĩ atĩ nĩ tamendaga kuma na gĩtĩ kĩu Naivasha nĩ takĩo magĩrĩ. We nĩkĩ ũtarĩ ũrarakara ta niĩ ndĩraga kũrakara tondũ rĩrĩ broad-based ĩno na kana nĩ ĩragĩcokanĩrĩirio kana nĩ ĩrekĩrirwo foundation yayo rĩ, ũira wa ma tũtirĩ tũrakinya kũnyitana ĩtuĩke coalition. Tũtuĩke atĩ twĩ coalition-inĩ ĩmwe. Andũ nĩ mathi marehe interest ciao na hatirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie kuga kĩrĩa arenda thĩinĩ wa thirikari, tondũ nawe ũngĩetha gĩtĩ he kĩrĩa ugaga ndĩrenda gũgatuĩka chairman wa agriculture, ndĩrenda gũgatuĩka chairman wa trade, ndĩrenda gũgatuĩka, no nginya ũkorwo wĩna ambitions. Ndĩrenda kuga korwo no kũhoteke andũ matiga matũkoya nĩ ũndũ wa mahoya, tondũ ti mahoya marĩ mandĩke atĩ agatuĩka nĩ president nĩ his excellency wamwandĩkĩire mahoya marĩa ekũhoya. Ona ũhoro wa kũhoithia mũcemanio-inĩ ta ũcio rĩngĩ ona president ndoĩ nũ ũrĩa aria ndoĩ na twakĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Njĩtĩkĩria rĩrĩ ĩruguo hena karogambi karagambia nĩguo nĩ harĩa harũ karagamba kakau karagamba kau kuga atĩrĩ nyambe njikĩrie ũkunde tũmaĩ ningĩ ũkorwo wahorahorera hanini twĩna mũthuri ti Kavinga wa cira wa thayũ na andũ arĩ moya-inĩ ndwaiguo na managũra na ithaka rĩu. Koguo nĩ andũ makĩoine tũkwamba gũikĩria nĩ tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi,
Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya star 860 star 411 hash na ngũririkanie Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ciana nĩ igĩaga tumors ciana haha thutha mũno, ika affect haha hena cerebellum na ika affect baram. Rĩu no wĩtĩkĩre tũhikanie rĩngĩ, no rĩu ũmenye ita rĩrĩ twarĩkia kũhikania gũtirĩ mũndũ ũgũtũingĩrĩra. Nasarĩ nona ĩgũkũra na ihenya gũkĩra ĩrĩa ya harĩa matoro-inĩ, andũ ĩrĩa ya matoro-inĩ ĩthiaga mweri mũgima. kwaga gutaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano kwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Tugicokerera ikereka ritũ rĩa mũthia. Mheshimiwa, andũ marauga otauni ũrathiĩ nginya kanitha-inĩ waigua mũndũ ũcio ũrĩa ahoithia ti Ngai nĩ mawĩgwi nĩguo chitagwo jathiba nĩ maũndũ matũhũma heka futa thomageta masaibia ndugu jero we nĩ njũĩ kau no kauburi wakorera we nĩ njũĩ magĩthomete ingĩ mbere ũrĩa mũndũ ũcio aheagwo mweke wa kũhoya. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, intolerance ikinyĩte nginya wĩtĩkio na andũ makambĩrĩria kwarana ruoro nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ta stereotype ũcio ti ng'ania no cio ti ng'ania na ndeto ciuga kinya ũgakora rĩngĩ ona kwĩna ũthoni andũ mararemwo gũthiĩ ona moya-inĩ kana ona mathiko kana tũmaũndũ ũrĩa andũ makoragwo kũrĩa matũra-inĩ tũmabataro. Rĩu tiga bũrũri kũrĩa andũ maraikarania ũgakora andũ nĩ ta mambĩrĩirie na nĩ tena mũno twĩna mwaka mũgima. Rĩu ndauga nĩ tene atĩrĩrĩ tũgakinya gĩthurano rĩ twĩna hakuhĩ nĩ ndĩ thikũ nĩreza na kuma January February gũtirĩ wĩra ũngĩ rĩu nĩ siasa koguo tũtirĩ hanene but reke ngũmenjie ũhoro ũcio wa mahoya na ũnjiguĩre ũnjohere nĩ kũ interrupt mahoya. Kwĩ mahoya maita merĩ ndĩritũ. Kwĩ mahoya marĩa ũthiaga kũhoera bedroom yaku mwĩna mũtumia waku tondũ macio nĩ maku na mũtumia waku. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũiguaga ũhinyĩrĩrĩkĩte handũ ha gũthiĩ kwamba gwĩthamba babu ũkamba gũturĩria maru o kũu babu mũkorwo na Ngai waku mũrĩ inyuĩ rĩ. Koguo rĩ mũhoithia angĩenda tondũ gũthiĩ prayer reke ndĩgi nĩ ngoragwo na prayer room yakwa koguo nĩ thiaga na nĩ njĩraga mama ndĩ kũingĩra kũu koragwo ndĩ nyiki na no interruption na nĩ ma nĩ tũthiaga na tũkonana na Ngai tũkaria tũrĩ ithuĩ rĩ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mahoya ma mũthemba ũcio no uge ũrĩa ũrenda
na interest ciaku no riria ndoka haha ndamwira ni tuhinge maitho tuhoe Orege muhoithia njagirwo ko ndi cognizant ate haha hewa ihura haha he muheshimiwa Koimburi na mahoya maria nguhoya ni mahoya maria maratunyita ithuothe no ndungiukira uguo riu haha ngihoya njire Ngai we tuteithie ona tumai tu turanyo turathime na kungihoteka we wambe twehererie Koimburi na tuikarite rake haha ndire kuja muraruhika na njike uria ona kuhinguria maitho ona no akihingiringi hoete abeherio riu ri ndirauga ni atiriri mahoya ma waiguire mahoya na Ivasha and this is to me ona kodi ari kuo to ndirarona practice ino maya ni maundu maririirio holding room kana makario ke mucie ati wona twathi kuria to ni ndihota kwaria maundu macio ndihota kugona na gutihoteka mundu mwarugamio we microphone auge guo we ukihoithia iranga iturahoya ithuĩ tuheo giti no ni message mureka atia murakinyia koguo ni message yakinyagirio andu aya na rĩngĩ ndauga ni mekurealize we too late ati haha matirendeka kwara kuja andu ana ingate I'm telling you they are not there. These guys are not there and I'm telling you na mundu rathikirie they are not there tondu ciro ria uraciro ni muingi gukira uria moyo na broad based githondekwo na makimenyire aya na no kuona monire gwathie uria gwathie. So what I'm saying is haha marathie nginya micemanio eno ni guthie na Ivasha no micemanio ekoragwo ecemanitio kabere ni ndonire hindi ya thirikari thiru the president micemanio mingi akoragwo nayo no ithuĩ muno makiria ara tumite kuria tumite twathie ara tukaiga horo-ini na ihenya muno tukarikirio na tukainuka no utuku ni kurikorwo the real meetings in other places and that is where the real discussion is on eno ya broad based my brother na no ndikimuiguire tha to ndikiriona tumiaka tukirakiru kumukira hari o kaundu ndirona na ni egukona nake tondu ndirona ni arumirire wega na ndi mwendete tondu ni enyogondaga ona yu ni ekwinyogonda na enyogondore urenda kunjira ni honoka ciarara ni eguka na yu ni eguka noka ni egukiro uria turera ari angi ithuĩ tutirĩ na uru na ciana murera andu atia turamera tutirĩ na uru na ciana tondu ithuĩ ara twambire kiamba kia DCP ri and I was there when we started this DCP twari nawe tukiorganize andu o county mebange nigetha twethe mahinya ma kiama wari kuo hindi yo riu aria mari kuo ithuĩ tutirĩ na uiru na mundu ciana ici ni citu waihura uyu Koimburi ni amwe aria ithuĩ ingienda kuna cha moke wega mentoring nigetha ndihare kiama cirikagio ngamenyaga kwina njamba ciĩkuo okiria miaka guoya uria twina guo munene ithuĩ aria akurakuru tutiramaka ni undu witu tondu ithuĩ tuthiete twithiĩrĩire turamakio ni ciana ici na ciana cia ciana ciao kuria magaikara na nikio ndirauga atiriri ndio waigua ngiuga ndiratara muthuri to uyu mwanake to uyu ri ndiramutara ni undu wakwa ni ndigune na hau ha interest ya person uyu nitwerete muthuri ari gukinya andu angi interest yake koragwo iri out hau hange na ni ari gukinya handu ati ni arikitie maundu wabere ni tuguka we tuguka ukonaga maundu no marathie ukambiria kwiyuria ati tondu tuguka ri uyu mucere ngu tiga uri wa ciringi 70 aca ni nguyumaniria ni ngwe hinya barabara ici cia uniformu baba mandakurie magithinika nicio maitu taguo nie ngithinika ciana igakorwo igithinika ndakorire andu amaeka matari taitu matiga matari taitu makahero ku ciana citu igakorwo cieku South Ngaria matigire matari taitu ngumatiga matari ngauga ni ndehe hinya na ndacoka kuo ngauga yo thiva damu no ikaruta wira bilioni 20 tingiurira barabara no ngia igako taitu no ngia ikaheano nigetha turigiririe bara turarua ni undu wa andu aya ciana ciao na ciana cia ciana ciao nie ni nginyite ha guthi guikara thiri ujuge huruke no ni ndirari guhuruke ate na andu kugu wero ndota mwimwe well ingeheo ta mwimwe no igania maundu maria ndambiriirie no korwo wariki na nengu summarize tukiuma 10 point agenda 10 point agenda igi ona ko ni hoke mundu ajire 10 point agenda eno uri angihota gwika to ni njui wa ndacitigireire thini wa parliament nicio ndiroka gwika atiriri tugithie gutiria tondu njui hihi ukena maundu kuratuika
ona nyumutikenetia munene tondu mwendaga kumuhitukiria budget ya muico mwifange mwarikia kuhatira mirigo kuri budget ikuhatira indo mwarikia guchihatira rubo menya ni cia kijare ukame ngoro ikuri indo no ngoro ikuri community imwe ndikane ngoro kane mwiri nake akauga atiri ni sawa kirema kiu muravugwa mwikuo niguo no na ni ngwendo 15% icho ingitwara ikura mugutwara andu aria magathurwo ni ngameta PG yakwa ya mbere angikorwo ni akahotana ndauga angikorwo ndungija no anyita na aria angi nao mwena ungi makauga acha tukuhinga matura mothe kuhinga ati kuhinga huhirio ati muthuri tiri ahinge Mount Kenya angi nake mu Kalonzo na kuria kungi ati mundu tugutigirira twamuhinga marima ma nyama siasa ici tu iri turigiriria ku siasa ici nĩ irathi ikarituhana no wega gukiuga oguo rauga ati his excellency nĩ akĩrĩ na target ya kura iria angĩ demand thĩinĩ wa Mount Kenya region na no wega gukiuga ati angĩona icio tu na makabira mau mangĩ mamũrũmĩrĩre na mamũhe kura ithuĩ gĩtĩ twakĩrĩgia hau nĩ gĩathiĩ na no wega no agweta wauga ati no akorwo rĩngĩ ndakĩrĩ na bata na kĩrĩma na no njuge andũ a kĩrĩma ithuĩ nĩ ithuĩ twerutire thirikari tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuonekire maũndũ ma kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua rĩ maũndũ mau matongoririo no andũ aitũ a kĩrĩma na we ndwarĩ ho na niĩ ndiarĩ ho na matongoria rĩ magikiugaga ati thutha wa kahinda kanini andu ni mekuriganirwo ni Gachagua no ndocio gikifaulu kuria bunge nginya ya senate matukuya maria twekirire thiini wa andu a Mount Kenya region kuhagura Gachagua nimo mahete muthuri uyu ritwa tondu nie ndi njugaga mundu iguru ndari hindi angithi iguru ringi riu no mugeririe uria mungimucokia thi Gachagua ni athiete iguru na njira nene muno no hongo no gwati munene muno kuri andu aitu aria mekwinyitithania na wave ya Gachagua yes ni mekuona itika ni meguthurwo ni andu kugerera wave no andu aitu no ndimere hau tiho kihonia gia bururi uyu kiri tondu hindi iria kwari na wave ya UDA no twekorire mathina-ini oro mau hindi iria kwana korwo na wave mwana ekora o mukinegena na mukiuga ni gwathurwo andu aria matekwagirire ingirora siasa iria ciekagwo mwena wa Western Nyanza guthiu andu acio ni mareraga abunge ao mubunge athurwo ni maikaraga nake ona tamu ithatu ona inya nake agakorwo amenya uria kurathi ngauga andu acio maturaga opposition na hindi iria maraheirwo kamweke ni his excellency William Samoei Arap Ruto kuingira thirikari-ini marokire na gikeno kiingi muno marokire makunguire muno na nikio raigua matua kuhoya mararia marahoya with a passion kuma ngoro-ini thiini ati tamara brodos maundu na ni kuigua maraigua urugari wa thirikari mundu ukurutite nyama kanua ni igua wega muno nyama ino twarutire Rigathĩ wa Gachagua kanua niwe ra damage kirima kana Mount Kenya region kana andu aria maragia na rũthiomi rũrũ na njira ya kumaruta thirikari-ini William Samoei Arap Ruto ndathuire Mũgĩkũyũ na ti kuruta arutite Mũgĩkũyũ thirikari-ini ni ithuĩ enyewe twirutite thirikari-ini tondu ona korwo wendikithia wa kuhagura Rigathĩ wa Gachagua wokire bunge wage andu megu support a Mount Kenya region twina kura nyingi muno ningia defendire mundu witu ndakahagurwo gitumi kia Rigathĩ wa Gachagua hagurwo ni andu anini muno mangikorwo moi aria ringi makiri iguru no ni no nyende kuga yari mistake minene muno na andu matiendaga ku accept mahitia na no njire abunge aitu ona aria turiaga nao tunyuaga nao aria twi nao kuria tugetha indo thirikari-ini
nĩ harĩ mahĩtia kwagũra Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ti Rigathĩ wa Gachagua mwahagũrire, nĩ andũ a Mount Kenya mweheririe thirikari-inĩ. Ona ngoro nĩ mũrerwo twĩna itĩ nyingĩ mũno cia mamĩnĩsta, nĩ mamĩnĩsta matarĩ na magego, tondũ tũtirahota gwĩtahĩra kũgerera ministry iria twĩnacio. Thaa ici tũraria ũguo thĩinĩ wa Juja constituency njakĩte computer hub makĩria ya 4, na tiga ĩmwe tu hetwo computer 50, na mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ICT nĩ William Kabogo Gĩtaũ, na nĩ Mũgĩkũyũ witũ, nĩ my neighbor, nyandĩkĩte marũa kũu marĩkĩria maita 5 ngĩhoya computer. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hena mahĩtia manene mũno ma gũtarĩrwo maũndũ marĩa mwĩkĩirwo na njĩra ya itĩ itaratũteithia. Ithuĩ tũrabatara itĩ iria atĩ wathiĩ nĩ ũrateithĩka. Ona kana gĩtĩ gitũ kĩa bata mũno kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ndũng'ũ nĩ kĩaheirwo Mbadi. Nĩ tũrona wĩra ũrĩa Mbadi araruta thaa ici twĩ haha, tondũ hĩndĩ ĩyo mbeca citũ cia NGCDF nĩ ciaceragĩrwo mũno. Kahinda gaka tũraria nawe Kavinga, na nĩ njũĩ ndwatigĩrĩire ũguo mbunge ĩyo ĩngĩ. Mbeca ũmũthĩ twĩ mweri wa 8 nĩ cianjĩtie kũingĩra akaunti-inĩ cia constituency. Nacio cia kũrĩha pending bills. Ndaria ũhoro wa mbeca cia NGCDF. Ngauga Mbadi nĩ ũndũ wa gũkorwo anakorwo mũmbunge, nĩo wĩra wa NGCDF nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩtĩrwo nĩ Wanjikũ kana mũikia wa kura, na nĩguo wĩra ũrĩa wonekaga mũno thĩinĩ wa matũra marĩa twĩnamo. Ngauga hena ũgwati mũnene mũno wa gũtarĩrwo twĩ thirikari-inĩ na njĩra ya itĩ itaratũteithia. Korwo no kũhoteke, niĩ no nyende kũhũra ndebe na hũrĩre Kĩmani wa Icũng'wa ndebe, ũcio thũirwo mũno, na ndiramũhũrĩra ndebe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ he ũndũ mũnene ekĩire andũ a Juja kana andũ a Mount Kenya region. No wĩira wa ma, Kĩmani aragia ũhoro wa bũrũri na kwendekithia maũndũ marĩa mangĩteithia andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ mũmbunge wa Kikuyu na nĩ mũmbunge wa bũrũri mũgima, ũguo oete maũndũ ma mbunge ta make kĩũmbe. Ngauga andũ no mage kwenda Kĩmani wa Icũng'wa nĩ gũkorwo hakuhĩ na His Excellency William Samoei Arap Ruto. No ũngĩbuatĩrĩra maũndũ marĩa Kĩmani wa Icũng'wa endekithagia nĩ maũndũ ma gũteithia a Kenya, na nĩ maũndũ ma gũteithia bũrũri, na nĩ maũndũ ma gũteithia andũ a Kikuyu, o hamwe na andũ arĩa othe tũgĩikagia kana maikagia kura cia mũgathe. Ngauga hena ũgwati mũnene mũno tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Angĩkorwo tũgũthiĩ gũthurana na wave, tũriganĩrwo nĩ wĩra mũnene ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa matũra maitũ. Juja constituency ũngĩrora ũrĩa ithuĩ tũhũthĩraga mbeca citũ cia NGCDF, nĩ ũkuona gũtirĩ ona coin ona ĩmwe tũrĩ twandĩkĩrwo handũ atĩ twĩna audit query. Ithuĩ tũkoragwo twĩna namba ĩmwe hĩndĩ ciothe, ũhoro wa mathabu na ũhoro wa kũruta wĩra wĩna standard. Kahinda-inĩ gaka tũreka wĩra wa gwĩkĩrĩra ciana citũ cabros. Kahinda-inĩ gaka nĩko tũragũrire mbathi iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa macukuru maitũ. Kahinda ka mĩaka 4 tũgũrĩte mbathi 4 cia secondary. Kahinda-inĩ kau kanini ũguo ka mĩaka ĩyo 4 nĩ tũhotete gũthondeka mathukuru merũ, mathukuru 12 kũndũ gũtararĩ mathukuru. Nĩ tũhotete gũthondeka mabarabara na mbeca citũ cia kera. Nĩ tũhotete gũtindĩka budget-inĩ mbeca cia kũrũ iria mũronire cia rugũrĩrio State House cia thuria matũra nĩ iraumire. Andũ acio nĩ marahota kuona mbeca ciao. Ngauga nĩ kahinda kega mũno ka andũ kwamba gwĩciria matanauga 1 term kana 2 term kana 3 term, mathuthurie mũndũ na wĩra wake. Tondũ twathiĩ na raini ĩyo ya 1 term, tugire 1 term president kana ũrĩa ũngĩ kũmũbuata kana andũ arĩa angĩ meka, no twakinya gũkũ thĩ mũndũ nĩ ajanjwo na wĩra wake. Tatĩrĩ tono ngũria kĩũria kĩu na njũrie Kavinga. Mũrauga mũrĩari mwena ũrĩa Kavinga umĩte rĩ, kwĩna andũ maroiga kĩrĩma gĩa Tũke, na inyuĩ rĩ mũrauga atĩ mũrenda kwĩta region. Ndeto cio nĩ ciathirire. Niĩ nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ mwena ũrĩa tumĩte
Ĩndũ kiumĩte Kĩrĩnyaga. Nĩ mĩrĩma ingĩ wiki ni. Asa ona gĩgĩatũrwo rĩ kĩratũrwo nĩ CS. No ugĩte gĩatuke. Tareke tũthira-inĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa umĩte no ũhoro ũcio. Akĩrĩ waugire clip ndĩkĩnayo haha. Mũndũ ũrĩa waugire tũngĩmũtua tarĩ subject. No, clip objective. Clip ĩ haha. Ti ũguo. Ndũĩ. Ucio nĩ mũmbunge ũmwe Kabinga gatagatĩ-inĩ ka mbunge iki rĩu ndũgakĩhũra. No nĩ ũrĩa ugire. Mũndũ ũrĩa waugire kĩrĩma atĩrĩrĩ Kiambu rĩ ngwenda kuuga ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya East and West tondũ ndĩronia athuri meembu ngucemaĩ nakũu rĩrĩa mauga ũhoro wĩgiĩ region nĩ kuuga atĩa. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo region kana ndeto icio ciathirire nĩ ta ciathirire kana igĩcoka thĩ no njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo CS Roko atuĩka minister nĩguo athire akĩanjia kũmobilize andũ a Mount Kenya East. Na akĩanjia kuga eigwo kando na andũ aya angĩ matarenda thirikari tondũ kuonekire ta andũ a West twambĩrĩirio nĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũgoka Nyĩrĩ tũgoka Murang'a tũgoka Kiambu na Nairobi na Naikuru tũcituranĩire kũrĩa tũrakiuga andũ a Kĩrĩma marĩ. Ngauga Roko nĩ atũhĩtĩirie na njĩra nene mũno na niĩ ndĩrenda gũkondem Roko mheshimiwa Roko tondu mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana itwaranaga hamwe nĩgetha ũgwati ũngĩũka ciũmbanĩre cihote gũtoria bara. Oho ngauga ũhoro wa region nĩ kwerĩtwo nĩ gũkũgĩa na Kiambu region yarĩ njĩra ya kũgaya Mount Kenya tũikare andũ gakurubu kao nĩ kahinda kega ka andũ gũcokanĩrĩra andũ magĩe na unity of purpose. Mheshimiwa tũrĩ hau hena nduĩkani kwarĩ anga kiumia mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ ngĩona makĩria ma athuri tureragwo mararĩ ingĩ mũno na event ĩyo nĩ yarĩ na deputy president na mũthuri ũcio Rũkũ na arĩa angĩ na kwarĩ na elders mũndũ marĩ kuo marĩ na mĩrĩgi yao na makiuga atĩ o mekwamba nĩ ta kũringana no ndaiguire ta mekwenda kũnyitithania atĩ East ningĩ atĩ gũkĩanga West ningĩ atĩ bũrũri wothe ũnyitane. Ũcio nĩ ũndũ mbere kũrĩ andũ maugire kũrĩ athuri marĩ kuo ma Kĩrĩnyaga reke njuge gũtirĩ athuri ma Kĩrĩnyaga marĩ kuo. There is some confusion ya rĩtwa Mwea kũrĩa mbere kwĩ wadi ng'ima ĩtagwo Mwea na rĩrĩa yagwetwo andũ meciria nĩ Kĩrĩnyaga ĩrekwo atĩa. So let us remove ourselves from there. No ngwendaga kũgweta tũmaũndũ tũrĩ tũtatũ nĩgetha ndicio naniĩ. Wa mbere nĩ wega mheshimiwa Bũrũri arakinya ikinya rĩmwe agacoka ningĩ rĩngĩ thutha na ndaigua arangia tũmaũndũ twa gũthiĩ na mbere ningĩ acoka na thutha tondũ rĩrĩa ambĩrĩria kuga sijui ng'ania nĩ mwega rĩu no ta gũtwĩra ũcio atwĩra nĩ mwega no president ti mwega na tũrauga atĩrĩrĩ haha tũrauga atĩrĩrĩ tondũ nake nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa karoneka no mwega no ningĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ bwana Ndĩritũ korwo andũ aya rĩrĩa mathurirwo na UDA mathire magĩikara me kĩndũ kĩmwe hage mũndũ ona ũmwe ũkũra bũrũri witũ wa harĩ kũrĩa tumĩte tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ agwĩta ũhoro wa na gũkũ kwa Njaruo andũ acio mathurwo na matũrĩte opposition ũrwaigua ũmwe mũgũre agathi mwena ũcio ũngĩ tondũ nĩ menyitagia na nĩkĩo ũraigua haroka fagia tondũ this time we want people who can go to parliament ona mahũrwo na mahũrwo atĩa ona mekwo atĩa menyitie mamenye kĩrĩa gĩa matwarire kũrĩa nĩ community ngĩrĩkia Ndĩritũ ndagĩka ĩmwe nĩ ndĩrakwĩrĩrio rĩngĩ ndĩ na 10 point agenda ya mbere gũgũta mũthenya ũmwe ngwĩta njĩra atĩrĩrĩ nĩguo Karugambi tondũ ndĩrĩrio no nginya ngaikaraga ta mũndũ ũgwathĩka rĩ nĩguo hote gũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Wambe ndacokia ngatho mheshimiwa George Kauburi ona kwĩna njamu no ahota gũka na ningĩ mũthuri nĩ ndetĩkĩra no rita rĩngĩ ũhe ihinda rĩa rĩu tũgakĩaria ngoro hatirĩ thĩna gĩcoka gwĩtie ningĩ andũ tuĩka nĩ magũranĩte ithaka mana gũtirĩ aya nĩ kũmera tũramera moke tũmuonie njĩra na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmeraga ona arĩa me mũciĩ ona arĩa tũrathurwo tũracindana nao ndĩramera ũkai nĩgetha tũthiĩ gacĩra kamwe nowe Kabinga ndũrĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta wetereire kwandĩkwo wĩra ũrĩa ũrandĩkĩtwo rĩu ithuĩ twĩ wĩra nĩ twandĩkirwo wĩra na wandĩkwo
tũroka kuga ũrĩa Mheshimiwa George Kaburu ni mbunge wa kũrĩa mwena wa Juja na Mheshimiwa Kavinga wa Ciro wa Thayo arĩ mbunge kũrĩa mwena wa Mwena Twacokia ngatho na tugakiuga mũgĩe na imũrĩ cianyu kũrĩa mũrĩ kũ mĩciĩ-inĩ itĩ ici ithano mwarĩrĩrie kane kĩa gavana kane gĩa senator cikũrũkia icio ciothe andũ matigakorwo makĩmũheneria atĩ no kĩa harĩa rũgongo aca ona mũndũ kana MCA akorwo ithagumia ritũ mũthenya wa Efeso 5:17 ndũgũkinyĩte Efeso 5:17 arauga nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga na ya kerĩ maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 eroiga atĩrĩ no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩgũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga mugera muthenya mwega tucemanie muthenya wa rucio kwa idu Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5 oro hatu na Michael Jenga tugithie na mbere tuna kwaria tugaga thegere igire iti remagwo ni mwatu thegere igire no nginya ni haroka mugera muthenya mwega